tũthiĩ mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Gũkĩambia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo wandetwo mbaretwo maingi o mundu no guorio wake ngweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangunura urekirwo guorio mweru Jehova urotogira ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo Jehova we mukunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroko ngoine tithero we mukunoria ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitwika njamba nene akiruirira Isiraeli ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririokire athire mbiriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andu aingi aria makuneketwo wana kunoria ona meshie ngai wana kunoria andu aingi aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba wana kunoria andu aingi aria makuneketwo mukunoria nowe ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret riu murata wa Ngai ari hakuhi nawe
Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no twĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no twĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wow, Shushu no wike backup. Wow, backup yo nĩ ya Shushu twĩnake studio ũmũthĩ nĩ ndacererwo ti Shushu. Mũthĩ nĩ niĩ na nga apologize nĩ tondũ wa gũkorwo tũhĩtũkĩtie ndagĩka 17. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television. Njĩtagwo Reverend Rachel Wangari wa Gĩthirĩ na Kuria na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani.
na ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru. Kuma itigana ria ira Ngai ni agitirite ngoro yakwa akamirwira na akamihitha. Karibu sana thiini wa Kaweru Kahiu Njugi, na ndikwenda kwaria muno tondu ni twarire kariko ni tuguka na shushu turikiririe Friday last Friday yari muthenya wa monthly prayers, koguo tutishushu ndangehotire guka na ni akoragwo na utungata thiini wa kigongona, koguo no nginya ngiakorirwo eho, koguo na ndingehotire gugiuka tukirariririe muthenya wa umuthi na nikio tuoka. Koguo wi karibu sana. Umuthi ukoragwo ari muthenya wa Kaweru Kahiu Njugi. Kaweru Kahiu Njugi ri ni ndigutariria uguo ni kuga atia, ngukunengereria shushu nigetha akugeithia coke akwire Kaweru Kahiu Njugi ni kuga atia. Karibu sana shushu. Amen. Mwathani egocwo. Jesu akumio muno. Amen. Amen. Wa utarora kamere no nigetha ukimageithie. Na ni njitagwo shushu Monica Nyambura, ni honokete na ni nyendete Ngai ni tondu ni akoretwo murithi wakwa, mumenyereri wakwa, na niwe watuma ngorwo kuo umuthi kana tukorwo twi kuo umuthi tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai ni aria me muoyo, na tondu twi muoyo nikio twi hamwe. Onawe muthikiririo na mwiroreri wi muoyo na onawe uturanirwo hamwe nacio Ngai aigaga aria me muoyo ni wandu ake, na ngacokia ngatho ni undu wokiririria waku ona ni undu wa wetereri waku tugitanyaga uria Ngai akirikia gwika iguru-ini ria maundu maria tukurikia kwaria kana ku discuss makonie Kaweru Kahiu Njugi toria twatiganiriire hindi wengi, na nguga Ngai witu ni egutwika wega na ndina kiugo gigutuma njokerie Ngai ngatho umuthi, na nigetha onawe umenye ati wega wa Ngai warikia gukuigana nduri hindi ukagaga urietagirira Ngai o ukiririirie no horeire nake agacoka ageka maundu maria merekereru. Rekei tuthome Thaburi ya 131 nigetha itu guide to ni kiugo kia Ngai, na Kaweru Kahiu Njugi ona ko karatongorio ni kiugo kia Ngai. Thaburi ya 131 namba cia gutara ni 746. Thaburi ya 131 namba cia gutara ni 746. Rekei tuthome. Jehova, ngoro yakwa ti ya kwigatha na maitho makwa ti maguru, ona ndihangagira maundu maria manene kana mohoro maria mangirukite. Ngoro yakwa ni ndimikiritie na ngamihoreria o takana gakuwe ni nyina karia gatwitheirio iria. Hari nie ngoro yakwa no ta mwana utwite iria. Verse 3. Israeli wirigagiririo Jehova kuma riu kinya na tene na tene. Amen. Ngai arorathima kiugo giake. Amen. Na akirathime tuhe roho mutheru wa gutaukirwo uguo ni atia tugitongorio ni Reverend Rachel na mahoya tuhingure. Wow. Amen. Ngai witu arogocwo na barario muno makiria, na Ngai witu rogwika wega. Karibu sana shosho. Amen. Ona karibu sana mwiroreri wa Theophilus TV uria twambanirie kuma thinashara cia rucini, na ringi kwa gukorwo mugeni warigwo niki kwagikirwo nyimbo nyingi uguo kuma thinashara nginya thaa imwe tukoragwo tukiamukira nyimbo njega tukarikiria kiugo na mahoya maria twatongorio ni Bishop John Githiri kuma thaa 10 cia rucini nginya thinashara, na ni ndoka kuingira thiini wa thaa imwe. Na muthenya wa muthi tukoragwo na tafarira etagwo muthi ti muthenya wa kigongona gio thingu no theru, twi tafarira-ini etagwo Kaweru Kahiu Njugi karia tukoretwo tukiigua arugendo rwa shushu Kaweru karia agereirio na agacemania na hiu cio njugi na cikamuhigia. Na ni twathomerwo kiugo thiini wa thaburi tutanahoya 131 kuma verse 1 nginya verses 3 ati Jehova, ngoro yakwa ti ya kwigatha na maitho makwa ti maguru. Niguo kiugo kiugo pronounce gushushu nguru ona ndiha ngagira maundu maria manene kana mohoro magirukite. Ngoro yakwa ni ndimikiritie na ngamihoreria
o takana gakue ni nyina karia gatuitheirio iria hari ni ngoro yakwa no ta mwana utuite iria Isiraeli wirigagiririo Jehova kuma riu nginya tene na tene twaguteya Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thengio ni tondu wa rucini ruru ni watwaraura na ni watwika wega ni watutirira githithi gietha ni watuhe muthenya ungi wa Friday tutonye thiini wa tabarira ya Kaweru Kahiũ Njugi ndinyari-ini ciaku nyiricho wa Ngai twina Monica Nyambura twahoya kurekerwo mehia na mawaganu maitu na ngarugamo na ithenya-ini ria kuhera mehia na mawaganu ma camera operator we na Hashon ona John Kush Ngai mutura muoyo tuiguire tha mutura muoyo ututherie na thakame yaku rihia riothe rirugamite mbere ya giti gio thamaki twishukiirwo ni gwika tukimenyaga kana tutekumenya Ngai witu turekere mehia na mawaganu ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa studio ino ngimia murana mwaki wa Roho Mutheru na nga welcome presence ya Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ngigokona giothe kuno theru no horo ama ni twitikiritio kurwo githamaka guku haruruka warie witu no-ine twitu o toria Daudi aroigire ati thiini wa Thaburi 81:10 niguo thamie njathamitie kanua gakwa nigetha ukaihorererie ithu tutiri no ndu tungiuga twathamitie tunua twitu Ngai mutura muoyo ihorererie tunua twitu na ciugo cina ugi Ngai mutura muoyo no ndukareke thiini witu kume kiugo gikuhura wira waku kana giguconorithia wira waku tunyitire nemi ici Ngai mutura muoyo tuteithie kuhorera hariwe tuteithie gukiriria hariwe o togo no gwo kiugo giatwira twakugatha ni tondu wa mwiroreri wa Theophilus TV twahera mehia na mawaganu ma thuri aya atumia anake na iretu twana twitu twatwina twana twatwiritu ciana citu cianya na kana ciana citu cia iretu ni ehia na turiehia maitho-ini maku twahera mehia na mawaganu mao twahoya matherie na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo no mamure na ria murania mwaki wa Roho Mutheru kuria mari micine maraturira me micine aria mari mawira-ini aria mari ngari-ini aria mari barabara magithie maguru handu hothe mari ni ndahamura ndaita thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo ndahamura na mwaki wa Roho Mutheru ndahatua kigongona na ndarogamia kiugo giaku thiini wa Numbers ati undu uria tugukwirira thiini wa kigongona giki tunyitithanitie na igongona icio twaciamura cikwo micina mawira-ini na barabara Ngai undu uria tugukwira twi thiini wa igongona ici niguo gutwikira kigongona kia matu-ini amuroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa Numbers we nduri mundu ati niguo henanie nduri mundu muru wa Adamu ati no warie kiugo wage ugikira hinya Ngai witu haruruka ni tondu gatagati-ini ka maria mothe utugeragiria maundu-ini macio te mandiko marandirikania ugeragiria mundu njira atamenyaga gitumi kiayo no arikia kumira niguo muonagia gitumi kia agerere njira iyo thengio ni tondu wa tabarira ya Kaweru Kahiũ Njugi ndamenia na guoko-ini gwaku reke tabarira ino ikorwo ni ya ku encourage mundu kumiriria mundu gutirira ngoro Mwathani ona kuhigia ngoro nigetha mathikiriria wira wa andu matiganite mundu amenye to weragerera maruo-ini ndagucokeria ngatho ni Kaweru ugeragiria mundu gakuhigia mundu gagutuma mundu akumenye na gutaukirwo ni tondu wi Ngai witu thamaka thiini wa tabarira ino na waria riwe na tukirikiriria program ino ndukeyagire mioyo ekuhonoka mioyo egugucokerera mioyo kwiririria ni tondu wa hinya waku no hoti waku Ngai witu ni ndacokia ngatho kigongona kia matu-ini na ni ndakwambararia na ndakunenehia na ndagutugiria ndakwiyokera maundu mothe ukorwo ni we kuga na no gwika uria wothe wiririirie gwika wi Ngai no guturo ri Ngai twambararia ritwa riaku na twarinenehia thiini wa ritwa itheru ria Mwathani witu Jesu Kristo ni tahoya na ndacokia ngatho amen Ithe witu ri iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuge umuthi irio citu cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithe tuhagira aria matwihagia
na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Maderire ndigakeke umuthi uyu ndi mugima na mutu
thikarigai mutikariganira inyuĩ amina baba na mwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtugi. Karibuni sana. Tatwĩrai harĩa twatigĩire tokorwo mũratũrũmĩrĩra na tũtirĩ rũgendo. Tatwĩrai harĩa twatigĩire kawerũ-inĩ ka Hiũ Njũng'e nĩgetha tũigue harĩa twagĩtigĩire nĩgetha hagĩe na continuity kana tiguo cũcũ. Tokorwo matiraririkana. Na ndiona mũndũ wĩtwo Priscilla wa Super Brands arauga nĩegweteire atĩ I was waiting for this cũcũ. Monica and Reverend, cũcũ Monica and Reverend, karibuni sana. Thank you. Twatigĩire ha ũhoro wa kawerũ ka Hiũ Njũng'e na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩkĩo tũhe mweke ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na harĩa twagĩtigĩire nĩgetha tũkĩigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndakenaga rĩrĩa cũcũ raheana ũhoro ũyũ, ngaigua andũ arĩa marekĩrwo hinya, ngaigua andũ arĩa andũ maraheo, mũndũ akauga ndigũkua ngoro, ndikũrwo nĩ hinya, nĩ ngũkirĩrĩria gweterera Ngai, kwĩhoka Ngai na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene. Koguo rĩ twatigĩrĩire ha, tatwĩrai harĩa twatigĩrĩire. Kwĩtũkĩra SMS number ya studio nĩ 0750 237 982 na Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Kana no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ kwĩtũkĩra mwena wa WhatsApp, ũngĩhũthĩra namba yakwa nĩ ũkũnyita. Priscilla wa Super Brands arauga atĩ twatigĩire ciana cia cũcũ ciacoka mwena wa matata mao. Nĩararirikana. Wow. Lillian Christopher Guga, praise God, my sisters and brothers in Christ. Happy to be part of you this great morning. Welcome, Reverend Shosho Monica. It's by the mercies of the Lord. Amen. Na Priscilla kuongerera kaguo na Shosho atigirwo wiki na cira wa mũgũnda. Wow. Sasa twatigĩire rĩu hau ũguo nĩ arathiĩ kũrora maũndũ merĩ matatũ akĩmenya hihi maũndũ make makinyĩrĩra. Nĩho twaugire tũgoka nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, hihi ciana nĩ igasupport cũcũ wao, nĩ igasupport mamu wao, kana gũgacoka gũthiĩ atĩa. None cũcũ no aririkanie. Priscilla no amũririkana nĩ ũrĩa wa ikombe kana burana rĩu tũthondekaga indo cia Theophilus. Haya, Margaret Wairigo, twatigĩrĩire akora moka gwa cũcũ rĩngĩ after acoka gwake. Rĩu ciaruga rĩrĩa rĩa kerĩ na niho na ndatigĩrĩire rĩa kerĩ tondũ niĩ njũĩ nĩ merĩ no rarikirie gũtwĩra nĩ mana. Reke twambĩrĩrie hau hagĩũka nĩgetha tũkĩingĩre ha he cira nĩgetha tũkĩigue na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ nĩ mwega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo anyitĩtwo meciria make nĩ Ngai na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩririkano, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Rũmagiai kĩririkano mũini wa rwĩmbo akĩrĩkia kuuga mũririkanage maũndũ marĩa moigire, mũhoyage Ngai amũhotithie. Ũguo mũndũ wothe ũraririkana Ngai witũ aromwĩka wega, aromũrathima, na ithuĩ arĩa angĩ tũtararirikana no nĩ tũrabatara mũno kũigua, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũratuguna. Ngai witũ nake aromwĩka maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ mũtangĩrĩho gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota kũrĩkia gwĩka wiki. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩ gũtirĩ ũndũ kĩũmbe kĩngĩhota gwĩkĩra kĩũmbe kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo Ngai arokĩgatho. Ũndũ ũcio wa kerĩ kana gũkwo kwa rita rĩa kerĩ, rekei ona ndĩmũcokie na hau thutha hanini.
wari wa kiria 2008 nilio riari rita ria mbere indo ciakwa gwikio nja 2008 Feb 26 na tugikara nja mwaka mugima tondu twarikia kwariririo ni mawakiri tondu nie ndiakiri na kindu na muthuri wakwa riu nake ni akinyite gukorwo desperate na nia hindi yo 2008 ni akiuriria kiremwo ni gwitiriria riu andigire ndiki na ndiri undu no mwe ndahotaga gwika 2008 tugikara ginya 2009 March 31st niguo twathire igoti-ini na twathi igoti-ini tukihewa pro bono lawyer agitucokia mucii atucokia mucii tugikara 2009 yothe ikirikirira tugithii uguo ginya 2017 nirio riari rita ria keri ningi magioka na no mundu uria ndirarengerera uguo tondu ni twaritie ningi indo citu igikio nja na cio ikio nja tondu ni ndirikanaga rucini ruu kwari after kiria kwari riu after 2014 muthuri akua riu mundu cio acokire guka 2017 September noka atukorereirio uguo rucini na ciana ndari na tucucu twakwa twarikitie gukorwo tugithoma githomo na Reverend kuma thaa 10 ginya thinacara cia rucini hindi iyo ari murimo uri ungi na ndakirio na Bible yakwa ndari na night dress na no gugithoma ndathomaga ngerorera maandiko maria twathomete rucini ru na hindi toigwi ciana ndacigirira cai metha-ini na thamos ikinjira atiriri cucu atutakunywa chai bila mukate tondu haitu no fara-ini na nduka ci mukira wa fara ngikimera githii mugure mugate twana nituo twathire tukihingura gate kamwe ka mwanake wakwa karia nduite cege na kau kangi ka my daughter utari muhiku my third born na ko getagwo magua tondu riu metagwo cegeri na nie na cege twetanaga Monica na cege riu ndeta na cege othe ni gwitika metikaga cege agetika na kana cege gagetika riu tukirana mwana wa muiritu ucio tari muhiku tukumutua magua tondu ona magua no ria cege wow nigetha makurikanage na cege ndarakaragio ni gwitwo cege nia huragwo ni andu wa kerwi Monica ndarutite ciana ciake wega tondu riu magwitaga cege tutari muciari nake akamera ehe Ngai akanjiririra ehe nie ni ndathire bus station na ngikora kana kairitu korite na korio getagwo atia kaigaga getagwo baby na kaorio mamu wa wetagwo atia kaiga mam na baba wao dadi uguo mwana ucio na ngendire guteithio ndangiateithikire uguo ciana ici riria cinjitaga baba witu ikanjita cege witu ni ngenaga ngagicokeria Ngai ngatho ni undu uguo riu cege na magua magigithi kihingo-ini makihingura kihingo ni twahingaga tondu hindi iyo twacokio ni tweritwo ni ruya hindi ciothe mungigathi igoti-ini kana muthitangane na mundu ndukanende kwiiga wi open hari ari kana hari aragera tondu any time no aguthitukire na gwike uru so tondu mundu mugutwari igoti-ini ni tho yaku uguo ni twakihingaga kihingo ciana ikiwa cabi githii kihingura ciahingura ri cia kiria ati cia ruta cabi ri cigigithie nacio nduka-ini ri aya andu tondu mari nja wa gate ri no kuingira maingira makioyania kihingo tondu mari na tarimbo makioyania kihingo ikihinguka na riu cieri tiga karia kanini ciana igereire ciana igithi na ikigura mugate na igiuka no ciuka tondu ciakorire riu na wandu aya ni maingirire na mahingurania mirango itu yothe ya nyumba riu main door ni mirango iria ya gicicio umwe mwena uyu no yuki no riu twahingurite umwe magitonya na makihingurania na yothe mirango riu ikihinguka ningi riu magitonya varanda-ini makingura riu na murango uria wi sitting room o haria ndaikaire nie njikarite no guthoma ndirathoma ngiriu ndiria ndaiguire inegene ngiuria haya niki ngiuria nikiri ngiona andu maihura nyumba ri magikiambiriria uria wa matongoretia meriria atiriri kama nakutana na mtu kata ua
no bara-inĩ nĩonetwo nĩ neighbors to nĩ macokire kũnjĩra atĩ nĩonetwo na aruta banga mũno ũrĩ mũno buti na kĩmuti kĩa hari kĩmuti kana gĩa icembe gĩacuhie. Rĩu rĩrĩa onire andũ othe itũra nĩ moima rĩ agĩgĩcokia mũtĩ na agĩcokia banga agĩgĩtonya ũguo. Atonya atũnganire na my fourth daughter agĩka atĩ akĩmũria atĩrĩrĩ kwani iko nini na ndamũragia niki kĩrathiĩ na mbere na tuo tũmwana tũrĩa tuokire twatonya tondũ twarĩ ta tũmwana 30 yani nĩ mĩũkũ ciana urona ikorirwo handu cioywo nĩ ta tũrebi ũguo tũrigoete ũguo makiuga atĩrĩrĩ cai ũyũ tũite wĩna kĩbũyũ na ũrĩa ũngĩ ciana ciekĩrĩte gĩkombe. Ngĩmoria woi ariũ akwa kwanyu tondũ rĩu ĩno nĩ thaa ĩmwe na nuthu rĩ tondũ ti thaa ĩno muokĩra rĩ mũkiuma kwanyu nĩ mũkũnyuĩte cai nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma mũite cai handũ ha kũwĩita tondũ nĩ kuonia Ngai ndarĩ ndamũthaitha nyua cai ũcio. Anake makiũrania atĩrĩrĩ mani tũnyue tukunywe makĩrana tukunywe makĩnyua cai magĩkĩra kĩbũyũ matianjũragĩire thamos na warĩa angĩ rĩu nĩ mahungurũcũkire nĩ mandigire metha-inĩ na nĩ rĩrĩa ndonire rĩu nĩ maingĩra ngĩka atĩ ngĩoya Bible yakwa ngĩmera woi ndamũthaitha indo icio ingĩ ciothe hutiai na tondũ ndamenyire ndikuona no ndamũthaitha mũtikae ĩno mũtikahutie na macicio maya mũtikahutie. Ngĩrũgama ngĩmoria nĩkĩ mũkwendaga magĩkĩnjĩra gũkũ nĩ gwitũ na tũrenda mume no ngoro ndũkumagĩa thayũ ũguo rĩ magĩkĩaria maũndũ macio mothe magĩgĩthiĩ makĩbunjanagia nginya wardrobe nginya kĩ guothe magĩikagia indo nja. Ngĩmera kĩndũ kĩmwe ndamwĩra githĩ ndirona mwĩna thigari haha wona mwathũkia indo ciakwa nĩ mũkũrĩha mũke mũrute wĩra wa kũruta indo nja no mũtikae kũgeria kũbunja kĩndũ ona kĩmwe gĩakwa tondũ mwabunja nĩ mũkũrĩha. No gĩkiugo ũguo rĩ indo ikombe tukĩrĩ wa cũcũ tukabati tũrĩa twa tene iroka kabati kainaini ũguo ngirathi ciothe ikagwa na ikombe ikaringana igakwĩra thĩinĩ. Ogo nĩ wardrobe mathire nĩ makorire nĩ kũhinge ũrĩa mũndũ ahingaga wardrobe na cabi handũ ha kũhingũra nĩ gũtua. Angorwo nĩ curtain boxes na linings icio ciothe makagucania magatarũrania rĩu nguo ciothe nginya ũguo nĩ itanda na mĩkondoro ikoyanio hamwe bathroom magĩgĩthiĩ magĩko ũguo kũndũ guothe. Rĩu ũyũ warĩ mũtongoria wao ngĩmũria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere niĩ ndĩna wakiri no na inyuĩ nĩ njũĩ mwĩna wakiri mwoka gwĩka ũũ na rũtha rwao iha order ĩrĩa mwĩnayo ya gwĩka maũndũ maya. Ngĩmwĩra ta ketha thimũ yakwa nĩ ndekĩte atĩ yarĩ smartphone hĩndĩ ĩyo ngĩhũrĩra wakiri wakwa ngĩmwĩra aranĩria na andũ aya tondũ nĩ mokire na rĩu nĩ indo ciakwa marathũkangia. Akĩaranĩria na wakiri ũguo anyitire thimũ yakwa akĩnjĩra akĩmwĩra wenda gũthiĩ ũthiĩ Kanyarĩrĩ ũkaripote borithi kana ũkorie maũndũ macio Kanyarĩrĩ kĩrĩa police post. Agĩikania thimũ yakwa niĩ ngĩkĩmĩoya thimũ ndiabunjũkanire but ĩgĩgĩkorwo to njega ũguo. Rĩu rĩma hĩndĩ ĩyo magĩkĩruta indo nja magĩcoka makiuma nakuo wakiri akĩhũrĩra thigari cia bũthiti hau nao magĩgĩũka gwitũ. Rĩu twagĩikara ũguo twaranĩria nao gũtirĩ onda menao. Njoki ũcio fourth born nake enja magianaga na ũyũ akĩmũgiria akuĩka atĩ yani gũkorwo nĩkĩ arenda rĩu na nĩkĩ arabatara tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo ena marũa ma gũtuonia atĩrĩrĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ kuma. Akĩnyita Njoki akĩmũthinĩkania no Njoki ndagũthirwo nĩ kahiga gakĩrĩa ka harĩa athwaya ithiĩte tondũ nĩ twakorogeire ũguo magĩgĩtigana indo igĩkĩrutwo marĩkia kũruta rĩu thigari to nĩ ciokire rĩ na wakiri nĩ maririe nake rĩ tukĩrwo rĩu indo citũ ciaigwo hau na rĩu nĩ gũkwario nĩgetha kũmenyeke nĩkĩ andũ acio maire gũgĩtwo thigari cia King'ero. Thigari cia King'ero rĩrĩa ciokire rĩu nĩkuo kwarĩ na OCS na andũ acio othe yani maũndũ marĩa maragia OCS rĩu no wa forwardire case
thĩinĩ wa Kikuyu nigetha riu Tobe tuwe breaki hanini, pole ni tondu wa thimu iyo, tobe tumikire silent. Kush tupe break kidogo. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV,
wa Ngai. Thank you. Nitwacokereria thutha wa break nini shosho. Amen. Wow, karibu sana. Twi thiini wa tabarira itagwo Kaweru Kahiu Njugi na njitagwo Reverend Rachel Wakuria na twina Pastor Shosho Monica niwe twinake Kaweru-ini Kahiu Njugi. Gacokia ngatho nĩ ũndũ wa company na nĩ ũndũ wa show iria twinayo hamwe na Reverend Rachel me hamwe na Shosho Monica Kaweru-ini Kahiu Njugi nigetha tuhigio ni wega wa Ngai hindi ria turagera njira-ini ino tondu iritumiriria kundu kuru iritumiriria kundu kwina waraganu mwega umanite na Ngai ithe witu Muriu ona Roho Mutheru. Ngai amurathime. Amen. Thank you. Ndio ni makiuma ni gwetwo thigari riu ni cioka cia kiria cia King'ero police station gugioka OCS na gugioka riu thigari ingĩ muthigari agigitwe akiaria nao agikimoria maundu ma marathie na mbere atia ona umorio oda magikorwo matire na oda menayo na magikiurio mokiri atia ku riu mundu ucio ni ari na mufutafutiko mwingi muno tondu iga guku ni gwitu twaire nyumba ino haha ihiga ria keri mucio ni witu na ni wa baba witu na ni mundu munini tondu gwiciria mario hakuhi njie mwena munene riu tugigika ati indo citu riu ciothe cinja ciharaganite ku na ciakirikia kuharaganio uguo twaraniria gugicoka riu gugituika atiriri tondu andu aya ni maga evidence ni meguthitangwo riu ni kiria ni OCS ni undu wa guka kuingira kou na matire na order tondu na metio matikire kindu monanagia maigaga ni ithuĩ turegeire kwao riu OCS agakimoria atiriri angoro ni kwanyuri muri mwaikara guku riu mundu ucio akahana tangithaka na meciria ma OCS agikirwo we ni kumenyera umenyerete muno ni ndamenyire riu mundu ucio ni oyo ni OCS kuria King'ero na riu ri uhoro uyu no muhaka uthie mbere riu nio magithitangire kiria yani kuria Kikuyu na gugituika riu ningi ni twambiriria cira tugigithio na mbere gugikinya 2018 na guo kwari December todo December 12 ni twathiete mucii gwitu December 14 kwari ona Thursday ningi ndagika na nuthu kihingo kiria gigiuka ningi gigitu 2018 igwa kuma 2017 maikara no tuthiaga igoti-ini na mahinda maya mothe tuthiaga igoti-ini tondu tariu 2008 twathire igoti-ini kuma hindi o February 26 mwaka ucio wothe kweragwo ati wakiri wa Njogu ati ni agire na puncture ni athire up country mwaka mugimo githira tutiimire twiranite atia kana atia riu macokire guka gugicoka riu wakiri witu agikiwithdraw gugituika tondu mugunda ucio wina value nene ri kuringana na miaka iria ikuo ri twagiri cira ucio wagirirwo ni gukorwo high court riu ri ni wakirire anjitirie 50 na hindi yo ri muthuri ni waigua ni orire ni ndio kuria ri riu ndirarigwo ngucaria muthuri ngurora ciana kana ngwamba gukinyirana na mugunda uguo ri ni ngitua atiriri we muthuri tondu ni agitengerire mugima na ni njiguire ni onirwo na ni njiguaga ni onagwo ri no uyu mututunyi ni aroiga ingienda thoguo Andrew ni munene ingienda thoguo Andrew ona ndikini na ndagika cigana uguo riu we kuria thire ri ni athiaga gwika search Kiambu kana kika ni atia gwathire athie kuri informa aria mamu informa tondu ngo ni wakiri uria nake muthi athiete agacaria Gikuyu niwe wa mu informa gakamwira muthuri uria Kiambu agika search ni waigua we ni worihitwo no nake ni okite nake akarihwo riu ni worateithio na kuo Kiambu kwina informa ungi odiria Chege athie kuo nake akamuhurira thimu akamwira
mukinyanirie mukinyia wa ndeto agagikara uguo ari informed ni riu ngigikara uguo ngiuga ati uria Ngai akenda ri niguo ageka ni ndetio ngiri 50 ati nigetha tu file case kuria high court ni ithuĩ tukiaga na gutire mundu witu ona umwe wa yani we frontire gutuika ate gutu support na icio mbeca ngiri 150 nake ongoro ni Chege ona riria iguiria akigua horo ucio aigaga atiriri Monica mena deal na andu aya tondu kwahoteka atia wakiri uramacirira uyu pro bono lawyer etagwo Njogu no uyu ungi etagwo Njogu Mututunyi na muthuri wa itura mzee wa mitaani uria wari wa paraligo uria watuheithitie pro bono lawyer uyu nake etagwo Leonard Wang'ang'a Njogu etagwo Leonard Njogu uyu muthuri wa itura etagwo Leonard Wang'ang'a nake wakiri etagwo Njogu Nyoro uguo Njogu ici ciothe ri gutiri ndonge irenda Monica riu ndwaigua andu aya othe nao ni magia na njire ngi riu ki depression mind kiria gitiramuonia ati hari undu ni ndireka arona riu no guthukia ndirathukia Monica arenda mugundo uyu wacoka tondu we kuriha ni arihite atigitie kindu kinini muno uguo haria maokire kumutonyerera na gukaga gwitu muci gutumakia nikuo gwatumire athukane uguo ni angakorirwo arikitie kuriha thiri ucio uguo tugigika ati riu ni twakinya riu 2018 ri riu ni magiuka naguo na nigo moikara ahonia mutari mwashira twoka naguo 2018 ri naguo kiria naguo ningi tugithia high court gutikari ate gutikera no atia riu ningi tugicokio Gikuyu tondu riu ningi andu aya ni moka ni matuania ngiti na mwaka mokire o uria moki 2018 tondu waigua 2017 ni moka na hindi o Chege akuari muthenya ucio Chege akuire 2014 October 10 haya na gigithiko mweri 15 athiko mweri 15 ri hindi o ri Njogu ni okiri ati kihingo-ini oka kihingo-ini ri agikirwo ri guku ndungitonya tondu raiga ni gwathikano gwaku na tutigukiona ati mundu atangathitwo kameme agatangathwo Inoro na agatangathwo ngathiti-ini kai mugundo ngikorwo wi waku tangigikorwo wiguite kana ukona no kiri mundu wa broker ici cia migundo uguo maundu macio agigika ati tugakiuga no wira wa Ngai na tondu kuria twerirwo twacoka kuu ni gwitu tondu ithuĩ tutiri kundu kungi tuwi na gutiri kundu kungi tungithie uguo agikiurio kana ni ari ikara gwitu akiuga aca no ni kuregera turegeire kuo ni gwake ni agurire agithie Kanyariri police post agikirwo kundu kuu kuma mathiko na tutikwenda uthi wingire muci ucio tondu ungithinia andu acio na nithu tugukurugamirire riu we niwe tuguikia thiini muthigari uria wari police post ya Kanyariri akihurira OCS wa Kavete akimwira guku kwi itura-ini riri ritagwo ria Ndigithu itura ria Ndigithu ni kuma mathiko ma muthuri na riu he mundu woka urenda guthi guthagathagia family iyo uguo oka kuu tondu aigane wa Kavete oka kuu ri umuhingire nigetha tuhote kumuhoji ndathire Kavete ni guthia tondu ahenanirie kwao ni Kavete na aigite kirabu ka ngemi uguo agigithio mihango yake gwiciria agigithio kugira nditi hindi ingi riu hindi yo 2018 ni twaikara ni twathi igoti-ini Gikuyu ni tuthiagwo hindi ciothe tuthia cira maita meri wa malicious damage no yungi wa kuga mugunda ni wake tondu indo iria ciothe cia bunjangirwo niguo kire nginya thigari cia kuhura mbica no undu uria uthekagia no ugatuma njuge Ngai ni munene iguru ria mothe mbica ihuritwo cinamanite document yandikitwo upside down riu ukarigwo muthigari na ni muthomu na niwe wa crime na wa kuhura mbica ri araremwo ni kuhura mbica wega atia na marekire mbica icio cikare nigetha ikadirito kamera-ini ciao nigetha gukaga wira but Ngai ni mwega mbica icio ri
Njoki rĩ nĩ erirwo atĩrĩrĩ, mbica cianyu twĩnacio, ũguo rĩrĩa igetio igoti-inĩ rĩ, no mũthire mwĩrutĩre at your own cost, tondũ ithuĩ mbica icio nĩ kũ-delete tũ-deletaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twakĩnengerirwo mbica, tũkĩona nĩ ndume, twakĩhingũra rĩ twacikorire ciandĩkĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ mahũraga indo iria matabunjĩte. Okorwo nĩ wardrobe magacokia mũrango makamũrika ĩyo ĩkoneka ti thũkie. Okorwo nĩ gakabati karĩa gakuĩrĩire ngirathi magakahinga harĩa ũguo na kamacumari gakarũgamio, kau makahũra. No metha na itanda iria ciothe nyunĩkangu hatirĩ kĩndũ na kĩmwe mahũrĩte mbica. Magacoka makahũra mbica nguo rĩu ihiũpĩtwo ũũ, rĩu ũrĩa ciohirwo ciĩ hau ũguo, atĩ rĩu icio nĩcio mbica. Ũguo hatirĩ kĩndũ ũngĩoigire atĩ ĩno nĩ exhibit ya kuonania atĩ indo ici nĩcio thũkie na indo ici nĩcio itarĩ thũkie. Ũguo nĩ ndamenyaga hena hidden agenda, tondũ korwo ti ũguo rĩ, mbica icio itingĩaimire ũguo. Tũgĩcoka gũkinya igoti-inĩ, wakiri kana mũndũ ũrĩa wa kũmũhaũndĩra belief, nĩguo ndakĩiguaga magĩtwo na nĩguo njiguaga magĩtwo. Tũkĩaranĩria ũguo hanini mũthenya ũmwe, aigire atĩrĩrĩ, no ũrehe mbica icio ciahũrirwo kũu cia indo icio cianyu ciathũkangirio thĩinĩ wa igoti. Na twaigĩtwo thaa thita-inĩ cia rũcinĩ, tondũ hĩndĩ ciothe twathiaga tũgakora fairo itũ ĩhithe. Maita marĩa mothe kana mĩaka ĩyo yothe from 2008 tũtũrĩte gũkora fairo itũ nĩ hithe, tondũ okorwo nĩ 2008, 2009, kũu ũguo 2010, kũu twathire nginya tũgĩthiĩ kwa Willy Mutunga. Nĩ ũndũ fairo itũ nĩ hithe na nĩ tũristĩtwo course list-inĩ. Wakiri wakwa akĩmera akĩra kĩrĩa Willy Mutunga, akĩmwĩra fairo ĩyo mũthenya wa May 22 rũcinĩ rĩrĩa tũraroka igoti-inĩ, fairo ĩyo nĩ ikoneka. And it happened. Ũguo fairo ĩyo Willy Mutunga niwe wahĩtũkirie akiuga ĩigwo thĩinĩ wa strong room. Rĩu makĩaga rĩu gũkĩaga ũndũ magĩtampaga na fairo ĩyo. Rĩu ye gwagĩikarire gũgĩikara rĩu nĩwona nĩtuoka rĩu gũgĩgakinya 28 nĩ twarutirwo rĩa gatatũ, ningĩ maindo nĩ maikanio nja. Niĩ ona thaa ici mwĩrĩ wakwa wanogire nĩ gũkua indo ũkaruta cikarutwo ũkoya ũgacokia na wĩ wiki, na gũtirĩ nginya neighbor ũngĩũka gũkuoithia, tondũ wothe onao mena guoya. Na mũndũ wa kanjũ wa itũra ritũ niwe wacaragia tũmwana twa itũra rĩu, tũmwe twakuma Kĩng'ero na tũngĩ twa itũra rĩu ritũ gũka gũikia indo citũ ciothe nja. Na most of them okorwo nĩ mbombo cia maĩ, inanda cia mũnene nĩ very creative. Nĩ akĩte kĩnanda kĩmwe kĩa bathi kĩarĩ kĩa 8,000. Nĩ agũrĩte mbombo ya dithũrũ ya kũboostaga maĩ, mĩberethi nĩ ekĩrĩte mũgũnda witũ wothe. Indo icio ciothe na matawa make mamũrikaga mũgũnda wothe, icio ciothe makĩia, nginya mabanga, nginya andũ, thaa citũ, gũkorwo nĩ kũu ũguo, gũkorwo nĩ mbeca ciothe nĩ matonyire ũguo mĩhuko-inĩ, nĩwona marakĩingĩra kũndũ guothe. Rĩu rĩrĩa ũngorwo nĩ andũ itũra moka makanjĩra nyina wa mũnene ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkamenya, ngĩmera ũcio ti ũteithio mũrahe ona ũmwe. Na gatagatĩ-inĩ kanyu, hĩndĩ ĩyo ndĩna Bible yakwa njegeke, gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ, nũ ũtarĩ thirĩ ona okorwo nĩ wa ciringi 2. Nĩ njũĩ mwaragia mũkoiga nyina wa mũnene nĩ mbeca cia bengi arĩire, no nĩ harĩ mbeca ona ĩmwe yaku wathire kũgĩra bengi ũkĩrwo ndũkũnengerwo tondũ nĩ ciarĩirwo nĩ nyina wa mũnene. Nĩ harĩ ona ĩmwe. Kwĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ, inyuothe rĩu nĩ kũhunjia ndĩrahunjia ndĩ baranja ya gĩti, inyuothe na kĩrĩa na kamũrini koti na kĩrĩa night dress na rĩthũ njoheire mwena. Kwĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ thirĩ ona okorwo nĩ wa ciringi 2. Thaa ici rĩ, nĩ nyina wa mũnene wĩ mahĩtia-inĩ magũthiĩ gũkomba thirĩ na ti waku ngombete, no nĩwe ũrakanio wĩthuthurie atĩ nĩ wona ũguo mũnene, nyina wa mũnene ekwo, onawe rũciũ nĩguo gekwo. Andũ acio othe no kuoya moire magũrũ magĩthiĩ makiuga magaka gatumia gakoragwo gĩkarogi, gakoragwo gagĩciria atĩ ta rĩu no ũrakĩona ndaramaka na ndarĩ nguo, rĩu rĩ ndĩyo rĩ indo ciakwa ciothe ci bara,
Ndĩrathiĩ ngakora nginya nguo ciakwa cia thĩinĩ igwĩte bara, ngathiĩ ngoya ngaiga ici nĩ ciakwa Ngai, ngahingũra wardrobe ngekĩra drawer-inĩ, ngacicokia ngacoka niĩ ngagĩikarwo hau ngĩeterere. So tũgĩgĩikara ũguo, aikara ũguo nĩ waigua gũtirĩ ũndũ cira waragio atĩa kana atĩa, na ndingĩconoka ngiuga tondũ angĩkorwo nũmĩrĩire Kristo njagĩrĩirwo nĩ gũikara ta Kristo. Kristo nĩ arĩkirie kwĩra mũndũ wetirwo Potifa kana etagwo atĩa Pilato, akĩmwĩra atĩ ũthamaki ũrĩa enaguo kana maũndũ macio areka atangĩhereirwo igũrũ ndarĩ ũndũ angĩhota kũmwĩka. Ũguo nĩ onaniĩ kana nĩ jaji kana no atangĩherwo ũndũ igũrũ nĩ Ngai ndarĩ ũndũ angĩhota kũnjĩka. Tondũ ngoro nĩ jaji wothe wanakorwo thĩinĩ wa igoti-inĩ, no jaji ũmwe mũtumia warĩ thĩinĩ wa High Court Milimani, na mũtumia ũcio Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Mũthenya ũmwe nĩguo okire mũtumia wathuaga, nake wakiri wakwa arĩ igoti-inĩ na ndagĩikarĩte na hau thutha benchi-inĩ harĩa andũ magĩikaraga. Mũtumia ũcio agĩũka na mũtĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, wakiri ũyũ nĩ Monica? Rĩu tondũ mũtumia ũcio okire na mũtirima, akĩmwĩra ũmũheithie gĩtĩ haha mbere ikare. Akĩrwo aca, she's not my client. Nake jaji ũcio acokire akĩtransferwo na ũhoro ũgĩtigwo igoti-inĩ, ũgĩtigĩrwo angĩ matarĩ marũmbũria ona atĩa. Ningĩ rĩ na niĩ ngaeraga mũndũ anjũria atĩ Kai nyina mũnene ũgũtũra thiaga cira ũyũ nginya rĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũrathiĩ noguo Ngai arathiĩ akĩagĩragia njĩra yakwa. Ũguo reke icira ũcio wĩikare nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoiga nĩ wakinya mũico na no kũhurũka ngahurũka. Ũguo angorwo nĩ wakiri wakwa nake nĩ mũthuri mũkũrũ, arĩ state council, niwe wathomithagia mawakiri na majaji. Rĩu rĩ mũthuri mũkũrũ rĩ onongorwo nĩ igoti-inĩ rĩ, ũrĩa jaji akĩiguaga ũndũ ũrĩa rĩu ndakĩrĩ mũrikĩru mwarimũ, akamwĩra atĩrĩrĩ kana iboro ũndũ arĩkia kwaria. Rĩu nacio ciana rĩ githĩ itigĩthomire? Kwĩ mũndũ ũtarĩ na degree yake. Rĩu no ndĩrathomithia ciana nao no maragĩthoma, githĩ gũtirĩ na help na andũ na ũtũwĩra tũrĩa mararuta rĩ mũndũ nĩ arerĩhĩra. Ũguo no marathiĩ na mbere, matiatigire gũthoma, ona ũmũthĩ no mathomaga. Njoke thĩinĩ wa university kũu nĩ arapasiwa eke masters, Wanjĩra nĩ arĩ degree, nake Waithĩra no agĩthomaga. Ũguo haya agĩka atĩrĩ marĩkia kũrora maũndũ rĩu ithe wao nĩ akuire, nĩ kũrabatarania succession. Rĩu haha nĩho marathecangĩrwo harĩa Pirisira egũtũririkanagia, makĩrwo nĩ matata mao mũmenyerere Monica mũno. Rĩu ona America wĩ mĩaka 60 you are spring chicken, ũngĩũka kũu atĩ wĩ spring chicken ũgũthiĩ ũtharanwo biũ nĩ athũngũ. Na nigoria macio nĩmo maũndũ marĩa mũrarutwo. Taririkanai kiugo kĩrĩa Ngai yani niĩ kiugo kĩrĩa ndamũtwarire kanitha-inĩ mũiguĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ ma gũthiĩ gũtharanwo, twĩna maũndũ ma ũrĩa Ngai angĩka na thĩinĩ wa nyũmba ya Kabuthiai, thĩinĩ wa nyũmba ya Chege, no kuo gĩgĩthima kĩa thayũ, na gĩkĩ nĩ gĩthima gĩkanyuĩrwo nĩ andũ othe. Ũguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe maramwĩra. Rĩu makiugaga atĩrĩrĩ, Monica wona mwamũkĩrĩra mami wanyu mumenye ũgwe mũnyinyi, ona kamwĩrĩ gake ũrĩa gekega ekũhika na hike na indo cia baba wanyu ciothe. Ciana igĩtuĩka wild. Nini ndakĩrĩ administrator wa indo cia baba, githĩ ti ningĩrĩ mũtumia, githĩ ti nĩ next of kin. Makiuga gũtirĩ kĩndũ ingĩnengerwo na ciana ithikĩrĩrie arĩa mũrathikĩrĩria na arĩa mũrawatch na arĩa mũreka maũndũ marĩa mũreka nĩ ũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ wara wa Shaitani. Atĩ ũraiga mamu wanyu ndangĩoya indo cia thoguo. You are not the wife of your father.
na maandiko thini wa Leviticus 18 maigite ndukanaguorie thoguo guo, ndukanaguorie nyukwa guo, and vice versa. Uguo hindi iria mwana ararikia kuga nyina wao ndangioya kindu kia baba wao nigetha mugaire na mugaire na njira ya kirathimo. Na inyuothe, even you my children, munene, Wanjira, Waithira, Njoki na Koi, inyuothe ni moi muthenya umwe ni ndamwitire mucii. Tugithoma maandiko thini wa 1 Samuel chapter 2 ati hindi iria ihĩĩ cia Penina uria wari muiru wa Hana ciakorirwo ni ciagana ni ciana cia Eli, ni ciana cia Eli, sorry, ciana cia Eli ciagana hindi iria Samueli atuikire nio kana atuika mutiririri wa Israeli kana muthamaki wa Israeli, ni mathire kuhoya kenyu ka mugate thini wa nyumba ya Ngai. Uguo kigongona kia Ngai ni kiega muno hindi iria yothe waira muciari waku, tondu niwe Ngai waku wa keri, gutiri kindu kiegongirikia kuona. Tondu ogoro cege ni akuire, ni nani ndugamite in the gap, ni ndina ngufia ya baba na mami. Agoro ni muiritu wakwa ni akihika Wanjira ndaigire ngimwira Wanjira turikanire wega ithe ti uhiki ureka ni ukwenda ngaria ta mami wanyu na njarie ta baba wanyu. Na ni moi ni ndaiga tondu ndirugamaga no ndu tariho ndugamite na Ngai uria turaga muoyo. Tondu ndingikunengera mwana Reverend Rachel ndimurerete agakinya hau uguo ni akinya kuhika, no gucoke gutuike ni woroka kundarira mwana kana kuheana ciake na ndumu ni ndimui ni nguthi kuga uria wothe ahana no uria atari no uria ekaga na hari kugarurira na hari atekugarurira. Uguo cieri ciana cio igiko hiki mauga atwe no ate ni wokaria handu ha mami na baba ni ndoigire ndi muoyo ngimura Wanjira unjire kana ni ukwenda uguo, tondu ogoro ndukwenda uguo nie ngagera gacira gaka tutungane na inyu haria kihingo-ini inyu muthi mwike maundu manyu, no nie ngoru ndugamite haria ndi. Akinjira ihe mami wokaria. So hindi iria twatuire kunengerana muiritu anko wake ni mokite na nginya gutwara njahi ni mandekereirie tondu riri mareciria no kumahoya ngumahoya tondu kirio na thumu niri ithi matirakiona ni kuma burden na ndigiconoka kuga my in-laws they are millionaires. No aigwa riu ri magigika ate magikara uguo anko wake agiuka na mutumia wake riu anti uria sister ya Shege na anko wake niri wa mu father in law riu uyu to be agikirugama akihe mwanake wake riko agikiuga arugagirwo na riu na ningirugama na muringiti ngira Wanjira warugira muthuri ithe ndwanengerwo riko rugage wa murugira uyu April tawe warugirwo wahuna ti uhaise hauite iguru wihumbire na muringiti ni uthii uriri muciare tondu mundurume mundurume arikia kuria huna abati athii uriri na ni guciara ciana uciare cia Wanjira igaga kai mami mai mana ekuga ciothe haria ngimwe ugiciare ciana tuiri tutatu uguo kurigana na uria Ngai egukuhe ngigikara wikara ni handahitiri kanitha-ini mugitonya niwe watonyirie muhiki ni watonyire wi ni na ngithie haria utiere Godfather Meroma hapana ni ndeiki uguo na Meroma thi mahoerwo ngithie haria ngirugama ngihoya ngira Ngai aya marathime na wike mwana uyu wega no kamuhe nginya ciana. Wow. Nuona riu ri Wanjira no horo cio tombe tucoke hanini oro wa cio waciari ati baba wa mwana ni akuire magetha baba ugacaria muthuri ungi agoka karugama ni riri ni andu kuthura kunoga turia turaragia Edeni Adamu obonderirwo tindaga toro erirwo rutaga wira na aciari makiaga responsibility. Angikuru turarite na mwana ucio miaka yothe mundu wa 1983 noka kuhika 2017 ucoke gutuike niho ndaremwo waciarire mwana agikinya John miaka 13 niho waiga ati ni athia agataru
no hindi ria ni mundu ta murutire kiuru na nikio urona mwana ucio athie kiganda-ini kiu ni athie kurua agathie akaheo bangi tondu we ni wiremetwo. Koguo ni wega ciari maigue muciari take responsibility ya maundu maku me mothe na twanaranirio ona atumia gitaru no muige no guo ndiroiga nima na kwi muthenya barigici ati ndamerie nie igire na kahii gakwa thaici gutwike ati mundu riu ni hindi aroka kundarira na nditie 6,000 na ndiramuhura aria mwikaga uguo inyue thii na mbere tondu mwi in business 6,000 kana 8,000 ati nikiganda na ki angikorwo ndutarite mwana waku angikorwo ndutwerite muiritu waku ati arathi kuria ria marua na aria angi mareka ati ni hindi riu marataru gutire wira uraruta na thi iguthio na mbere na guthira na tugukorwo tutari nginya ruciaro njuria niki tondu riu ni hindi wathi gutarirwo kairitu gaku riri karanyiruta tunyondori kuria kiganda-ini tondu ndunamenya macemania nao na makorana nao ri mwana ni waigua ni athie no aigua kairitu ni hindi karathi form 1 no ni waigua mwana ucio ni arutwo ihu rioimaku riu hindi ria yothe akona thina ri ndagathi ku blame na kuria wa mutwarite niwe agakuria mami maundu maya mothe ndathire through niwe watumire thie through ndagire mwana ni undu waku ndagire kuona uu ni undu waku uguo munene wakwa ndaigire egutirwo ni mwanake wa hawitura ngimutwara Kanyariri agithia kirua kuo agicoka agiuka urugire mwana waku irio uramenya ni ndura murugira arie na hune oimire bara agikora kiugo kia Ngai kia haria kiugite ati menyeria mwana njirere agirirwo ni guthira ati ona angikamiuma tondu thii kirumini ri Ngai ucio no agacoka mucokie maundu macio motarani na gutwara ciana ati nyana kithikagima ona ndiramoneire guku tondu Eldoret wothe ni megwitikania nani mwanake atwaragwo agagitwarwo ni aria maramutwara agoka mucii koguo ithui koragwo ri wira witu ona ninyonete our brothers even my son gathie na ukamuhiuhire ihinda ria mweri mugima ni tumahiuagiria mweri ucio uguo mwana ucio ona angikorwo ni ariuma njira ya Ngai no ari cokaco acoke riu maundu mendaiga ni business and it is true ona ndingibaka ninji na emwe ni ndamuririe kinjira atiri no yona guku nyumba tunyumba nditunini gutire tunyumba ruko guka hindi uramurera gatikoragwo ge kanini ni ndimenya nikikigia hindi uramurera tondu ni tureragira ciana nginya marungu moriri maitu Nairobi ino arema atwika tunyumba gatwika kanini hindi iria akinya haria agirirwo ni gukorwo riu ni arerekererio njira iria njega no gitara mbeca iria marihaga ri no woyo na kanyumba kariganitie nayo na keka 3,000 mwana waku ikare ku ona kwa neighbor ukarugaga ukamunengera hau ukimuonaga no kiguaga no gitaukagirwo ni atia kurathi na mbere ni guku macio ni monyonete ati nyanake ni itwaragwo iu ni magitwarwo ithuĩ tutikugiria no nie ndamerire ngimera gitaru ona korwo ndina kamwana gakwa ugu ndina kihi ndamerie korwo ndina kihi giakwa kirarua moigire mbu handu raini uguo twina wa Maria hau uguo ngimera ndikorwo ndina kihi giakwa kirarua niyo na kumukunya uguo na rwara ndimuruithie na ndumukinye na ndikie wira ucio I'm telling you ni njugaga Ngai wa iguru uria wari na Adamu na Hawa Edeni magiciara na makioha mwana rurira na ithuĩ tukiadapt njireo andu no mamake this is a God mutumia wa Musa Zipora she did it wagi marithia uguo ni etinyi wa mbere kihi giake igere Eliezer na agicoka ngode icio tukerwo ndatigirwo nacio ati undu gutamenyekire akigutha Musa nacio akimwira ukuhikia na thakame uguo I'm not the first one not the last uguo mundu kwenda kurumirira Ngai ni amurumirire na ngoro yake yothe na muoyo wake wothe na indo ciake ciothe na maundu make mothe
Yes, na aciari metikire ona Ngai ndataragirwo ithuĩ nĩ mũndũ. Nĩkĩo atũmire mwana wake. Tondũ nĩ amenyire Shaitani nĩ egũtũte. Egũgĩtũte. Na nĩkĩo tũtwaraga keheri-inĩ agatũhekĩrĩra kĩroto-inĩ na cioneki-inĩ. Na moguũria agatũguũrĩria. Yes, koguo hau hakũgimara andũ matikamake mamenyage hana. Na nĩ kĩhonokia maandĩko maugaga atĩ agĩcemania na mbũtũ ya araika atĩ akĩona mũthuri wake nĩ egũkua. Tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩ Musa endaga kũũraga Musa tondũ wa gũtũma Musa akarega. Rĩu onire mbũtũ ya araika ĩgĩũka akĩmenya mũthuri wake nĩ egũkua. Hau nĩho agimarithirie ihĩ ciake na ihenya. Gĩkonde kĩu thakame akĩhutia Musa. Nĩ Musa thakame nĩ kĩgongona. Musa ahutia araika makĩehera. Na ningĩ kũrĩa rĩ Musa rĩ aimĩte bamĩrĩ ya Ahibirania. Na Ahibirania nĩ maruithagia tũhĩĩ twao. Thikũ ya kana no weri gũkũ rĩ ona mbũtũ ya araika ĩkĩmũkoraga nĩ ũndũ woguo aregete atũmwo akarega gũthiĩ rĩ onake nĩ abĩrĩte tondũ rĩrĩ athiĩ kwa Jethero rĩ aikarire o kĩndũrĩrĩ. But akorwo wĩ Mũisiraeli na wĩ Mũisiraeli nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ikara ta Mũisiraeli. Ĩka ta Mũisiraeli. Na mũtikakĩnjũrie niĩ ndaregete kũruithia mũnene wa thikũ 8 nĩki. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda. Ũndũ ũcio ũngĩ atĩ ongorwo nĩ tũtũkĩtie Kristo tũreka Kristo. Mũismaeli na mũndũ wetirwo Jesu, I mean Isaac, their step brothers. Sindio? Mũisiraeli athikaga mũndũ wake mũthenya ũcio akua. Akorwo nĩ ithuĩ umenye nĩ tũfĩrĩte Mũismaeli onake athikagwo nake mũndũ ũcio tondũ nĩ rũciaro rwa Ibrahimu. Nona nake Jesu Kristo acurio mũtharaba-inĩ gũtirĩ macakaya twaiguire oirwo nĩ Jusufu wa Arimathea na mũthuri ũcio ũngĩ magĩthi makĩmũiga mungu wa mũndũ yarĩ nyenje nĩgetha ndakarare mũtharaba. No rĩu tũraiga andũ wiki 5 ona thirikari nĩ ndehe nĩ Ngai reke ngwĩre Ngai nĩ araruta wĩra wake kũrendio 72 hours ũgakorwo thikĩte mũndũ. Agorwo nĩ ithuĩ Gĩkũyũ mũndũ ethikagĩra mũndũ wake na inyuĩ mũgaikara mũrĩa thahu o inyuĩ. No rĩu ngagwĩta ngoka ngagũthahia ngeta ũrĩa ũngĩ ngacoka ndahũtherwo rĩ wakora nyũmba ĩyo rĩu nĩ ĩrarutirwo tũmabati nĩ yahakwo rangi. It is business. Na tondu mbeca icio nĩ cia kĩimba rĩ. Nĩ cia kĩimba. No tagatonya kũu oke njĩre Monica githĩ ndiagũthikithirie mũrũme guo. Ndiwona ni ndiraraga kũ. Ndiraraga gũkũ. Nĩ ngũrega. Hakiri na contribution. Yes. Koguo andũ macenjetie mathiko makana ta. Nĩ magatuĩka rĩu nĩ biacara. Ũgakora mũtumia ũtararĩ na kanyũmba kega nĩ ũguo. Kamiria njuĩrĩ akoimĩra bara gacuria atĩ twĩna helpline tũteithie gũthika mũndũ rĩu niĩ ongorwo nĩ itũra ritũ hĩndĩ ĩyo ndathi mũciĩ ũcio rauga ũteithio gũthikwo mũthuri ciena ng'ombe ena mbũri ingĩendio thaa icio na ithandũkũ rĩthondekwo kũrĩa mũthenya ũcio mũcere na andũ gwitũ rĩu niĩ ndakĩrirwo atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ tũtimenyaga nyina wa mũnene gĩthomo gĩkĩ athomaga nĩ kĩa ngoma atĩ Cege athikwo na thikũ 3 na mũthuri ũcio arakuire nĩ kũhũta tondũ rĩrĩa mũthuri agakua ũmũroge kana akue nĩ ng'aragu. Rĩu niĩ ndakiugire ngiuga arĩa othe maroiga ũguo kĩrĩa kĩhingo nĩ ngũhinga mũndũ ũrĩa ũtarokaga gũkũ Cege muoyo oke kũkwĩra ndagoke gũcakaya. Haya ningĩ mathiko macio tondu ni mwoiga ni kuhuta arari muhutu na agigakinyia miaka 76 ni muramui aratuire kwanyu muramurehire uke gwakwa kwiniki ni ng'aragu. So I don't want you here. Akwire na 76 na andu no andu 76 years no tore mutuekuria ngikimoria tiri tondu aratuire kwanyu ri na ninyu muramuheaga irio ri tondu hindi yo nikyo atarakwite ri muramurehire guku ndimurage niki ndoiga ndikwenda mundu haria kihingo-ini kio nyina wa munene atumia aria aratakwa makindugithagia nyina wa munene witagwo kanitha wa Macakaire kituhingure kihingo wona moka gwathikanu uri ugakira kihingo kiria giaku hindi yo kadiru nake nitwagwitikiria gikimera haya. Wow.
Ngai toro tuteithia andu matiegaga kwaria turari gore gikwe gukoro he mundu ni njui he mutumia matiganire na muthuri wake na ni njui mitambo-ini andekere muno na ni ukite kure 44 na ni erika wa gore mahoya matiganire na mu makoretwo matigana na muthuri wake agacoka kwao ndi akuhe horo wa mwaka uyu acoka kwa muthuri agathie karia nake mutumia agagicoka mutumia acoka maikarie muthenya wa mbere wa keri wa gatatu muthuri akioya ngari nigetha agithie on his way to Nakuru agika mutino na agikua hau on the spot koguo korari akiri na bara ndito tondu kuratuika atiriri aracokire nigetha tondu mission yake rari kumuraga macio matiagaga ona ndukana makio ni uguo tondu go ni tani ni kiugo giki ni kinjikite maundu mega agoro ni muiritu mutumia wa mwanake wakwa wa munene niwe first born Jefitha wakwa amuhikia tondu kiugo giki na ni wagirirwo ni gugika akigia ndana agika ate gikinyirirwo ni hindi ya guciara nderire ngai githe tiwe ugaga ati tuthia twa weru-ini twithunanagira uguo tugaciara turi twatu ona uyu ndari thibitari guthie ngwenda kuona ugika no ngagire na macicio ndoire macicio na ngetia wa njira ibuku ya science ona ni ria primary ngimwira kana karura tugiuka nako tugithima code na centimeter kijira mami ohaha ngioha na kideha na hahangi regira haha tukirenga Nyambura giciaro a very beautiful girl and very wise and very clever gathaka muno riu gicagi giothe ningi gikiuga nyina wa munene na ndungimenya muiritu wa iciara ria mbere riu amuciarithiria nyumba yange kwa ngimera ni gutiri mundu no mwe ndire ndohoro wake wa kundeithia meciria tondi na kiugo giki kia Ngai tiria mukamenya ma ni kamukoro kombo-ini no igwa na hindi yo munene muhikania ona ndari wira na ni ndiri wira kamugunda kari ori magaire niko kaugaturaga cira gotiri atia ucoke wikite no ni ndirenda kiugo kiu kia Ngai ugwa hingagirio acio ri tani ahingie gwakwa njugage undu ndiramenya ati uguo niguo Ngai ekite wona Nyambura ni umenyaga ni kiugo na ti uyu iki ona cege meguciarirwo kugu uguo wega ngaithambiria kana gakwa ngakamonda ke mwana wongithio no gakahiuhiria no turathomonda no muhaka kiugo giki ugitwe practical ukigerie atiriri ati ndagwita mukunuria tondu ni ukunuritie ingi itiguo riu ri atangi makunuritie ukamona ugetikia kana utangiri mukunurie ukeona no kemenya ri ungita Ngai ritwa ririku hari Ayubu-ini araiga ni tuthia twithunanagira na ni ndiraiga ucio wahotithiria ni guciara agiciara Nyambura agiciara Cege aya ngiriu hindi no turathagathagio ni waciarira thibitari na tikuga ati arathi guteithio ni ndagitari never mundu athiraga mata agathira maithori agathira kimire wiki hindi yo ni egwetanaga oi wa nderi witu mami witu wa boy ngirithi witu hapana no hakinya hau mundu acayaga oi Ngai mwana hatukari ukaiga Ngai mamu kamamu ureta mundu waciara mamu ndagika iriku ndirathekaga kana twanatheka na andu angi ngaiga ona mujaru uri utuanaga na mahinda arikia mwana wake kuma na igwa ni arira orio mtoto wako ni wa kike ama ni wa kiume babangu oyo akakiambiriria nuona tondu ndiri hau no Ngai tu gutiri mundu ungi uteithuraga mundu hau uguo kwina assistance ya Sifira na Pua ni njega tondu ni Ngai umigite hau no ndwagirirwo ni gwikirira mukungo ucio makiria uri ungikirira Ngai wa iguru nigetha tume mahindi maku mahinguke mwanagerere ko Benjamin riu ri na Benjamin agitura
na nyina akirikia gukua uguo ithuo na ithui. Let us make use of the word of God practically, not only theory. Ti theory tu ati tuthomage haha nga memorize. Niĩ ndiang'agĩra maũndũ manene na ndiang'agĩra marĩa mangĩrĩte, nĩ thaithaga Ngai ahe ũkirĩrĩria, wega wake wiki ũtũre ũnjiganĩte. Kaina thaburi ĩrĩkũ na ũkamĩka. Wow. Ngai erotuteithia. Wow, that's amazing. Haya, Ngai torogoco na mbarĩtwo nĩ mwega. No tũrathi twĩ thĩinĩ wa tabarĩra itagwo Kawerũ ka Hiũ Njũgĩ, na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩtagwo Kawerũ ka Hiũ Njũgĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na twĩna Cũcũ Monica Nyambura Kawerũ-inĩ ka Hiũ Njũgĩ, o rĩngĩ Theophilus TV. Inyuĩ mũratwĩrorera YouTube, Facebook, inyuothe nĩ tũmũkaribicĩte, na ona mwaigua twathiathia mũkirĩrĩrie tu, tondũ kwĩna ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũtũruta. Amen. Wow, Ngai witũ rogoco. Reke twambe tũcoke gwĩ producer witũ John Kush, ndona nĩ aratwĩra twambe tuoe break hanini nĩgetha na ithuĩ tũkunde maĩ, tondũ rĩu hatikĩrĩ na ita harĩa ũcũrũ. Amen. Noga maĩ. Ngai witũ agĩtũteithie. Tũcoke gwĩ producer witũ John Kush, and then tũgũcoka tũcokererie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ wendo ũtũmaga njĩtanio nawe, nyitanagĩra naniĩ Wangũi wa Kahũa thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo, tũkĩrung'a ciĩgiĩ moritũ na cama wa rũgendo rwa arĩa mendaine. Nĩ mũthenya wa Juma, ciĩhanda thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani,
muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Inyuĩ mwĩtheretie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni ngauga mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Atheru Ngai nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ithuĩ tũkĩrĩa Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Wow, nĩ tũgũkora nĩ tondũ wa Alteo watumia ngatha. Yes. Wow. Thĩinĩ wa Theophilus TV Kawerũ Kahiũ Njũgĩ. Tũgĩthiĩ na mbere o tutwaranite na tukuhope ndutete ikinya ni undu wa kuu twamba gutonya Ngai witũ akĩmũrathime. Haya, undu ucio ũngĩ uma wa ciana. Riu rita rĩa kana nĩ mwaima? Rita rĩa kana riu ri ni twaima. Na riu hau nĩ harĩa riu mwatigana na ciana? Riu ha ni twatigana na ciana. Kana ciana ri ciana twatigana nao 2020 ciathũkĩtio harĩa kabere hanini tondu riu unaona uhoro wa succession riu kiria riu ni indo ciarehaga thĩna riu ni indo ciarehaga marona we urenda kuria riu indo cia mũrũ wa nyina wao uguo riu nona ri in-laws reke njuge mundu uria kiugo kia Ngai kiugite ati muthuri na mutumia marikia kunyitana mundu no uria maganiriire wendo agirirwo ni gutonya gatagati kao na tondu ni gikuo giatuma matiganeri kana kurari na mathina ma depression turari o hamwe ri ndirararaga ngithaitha Ngai ngimwira woi Ngai ndaguthaitha tukanareke macege atukirirwo nginya meciria oke ahituke kihingo giki gia guku gwitu akenyitirire kiene tondu ni njui Ngai no akoragwo na ngacoka ngamuona ni atonya ndari meciria make matiri matukirirwo makiaga kumenya kihingo gitu uguo nie Ngai ni anjiguire tondu muthuri wakwa imire na bara-ini o kiria ngoro yake eritwo ni nene na ari na pneumonia agithie kiria ga shopping center gaitu getagwo Gitaru agithoma ngathiti ni endete guthoma ngathiti na nu yandu angamburi makiroraga maundu kuguguo makeigua matuhuhu mote tiki agiuka pressure iguru okiria humete and there he died. Na ndahoyaga Ngai ngamwira Ngai ndaguthaitha tondu ni ugite o mundu uturo-ini uyu aciarirwo ni akarikia gukua ihinda riria ithuĩ tugutura muoyo na ngamwira cege ukwenda riria ugakua ukanina thiku cigana nigetha nguthike no menye haha twaragia nake wega fiu yani onake ari mundu tukiaria no igwa ndari bara na ni riu ni ngikoragwo ndi mwari ukenda unine thiku cigana to no ngitaritwo ni kiugo kia Ngai
akaja riu ni maundu mariko nawe warehe ngamwira ati ni gukuria ndirakuria no menye atiriri gutikuagwo na raini uguo ndirakuria atiriri ukwenda ukanina thiku cigana nigetha nguthike koneka uthi uguo ngamwira reke ngwire ni ngikua ni wona uguo gukoragwo na cibu na mahedimeni guku itura-ini gukoragwo na macibu nigetha na mahedimeni wona mundu akuira uriri uruci-ini gugikia ugatengera kwa headman ukamwira ngania ni akua ihe permit ya kumuthi tondu no muhako record ni undu wa thirikari wahe permit ugathiko kana ni muthenya ucio kana ni ki ngamwira ithiramu gwakinya thaa kenda ni uguo no ithua Kristiano we have failed tuikarite na mushango twetereire ati ni hindi ngugutaimu githe mandia thire gwake hindi ria ari murwaru na ngithie na ngiri na ngithie na iria cuba na mucere kiro ngweterera uguo nake akaga guka gwakwa na andu makamenana na makamenana twacamania nao mundu akanjitira uhiki akanjira ati na nyina munene guko uhiki twakinyanirio ri tukamenya ngakiaga guthie akaiya manyina munene ndamwitirio uhiki wakwa nakirega guka na ringi ni wakweruhia cucu mukuru na ni ngamuria atiriri kai nyina wang'ania urakarite uguo tondu ndiukirio hiki uyu wakwa ni ndagwitiire wakwa aza angikorwo ndiagwitiire ri itakire na thiri nitire na thiri ni ndiagwitiire hiki wakwa riu uguo ri korwo ni ndagwitire uke ndaga guka waku ndaga kuriha thiri umenye ginya kwa Ngai ndina thiri but angikorwo ndiagwitiire ri thina wiha atire ni ndiraikara na ngakua ni ukuru reke ngwire ti uhoro wongi ukai korwo ri we katakati-ini kandu we kiriga gitamenyekaga wendaga atia na wiciragia atia no tuite atia na kana ugwika atia ruria kana ni mubuthuru ruria kana ni toibuthuru niho mwatigana riu na ciana riu ni twatigana no hindi no gitagati giki ri riu gia kuma kiria kuma ri gukua kwa baba wao ri ni twaturire muno twagite mbeca cia guthie guthitanga kiria yani cia guthie riu gwika ati ni undu wa succession riu ri Wanjira agioka kwirwo ni arendwo ri ithi gutikire kiria kiarehirwo na kuo gwitu tondu baba ndagitwarirwo indo ciothe ri wituikanie kiria ngareherwo kia Wanjira baba agitumana akiuga ndikae kuria na ti ciothe nyambe ndimutwarire kiria ngumutwarira icio ingi ndigwo nacio iri ngikioya mbeca ngitwarira baba witu tondu kuria nakuo uria gukiragwo kuguranwo cegeri ni njugaga depression mind ucio ni ndikiwe wehithite nigaga ati to muhaka mundu aracie akiuga niiri ni ona ndire na bata wa gukiracirio muno no ningiri korwo mundu no akihe muciari wakwa gitio ni beta cegeni agitwarite ng'ombe gwitu ni agurire baba thuti ni agurire mami amukire he was generous agiathire muci athiaga kuanitie kana ni nyama kana ni mboga kana ni ndo ciothe mami agiokire gwitu murwaru niwe watumanaga kaiga mami witu ari na ngoita agagikorwe murwaru muno ni ariagwo ni mutu muno niwe wamutwaraga kwa Professor Gitau guku Kimathi House na hindi urihitio ciringi 500 consultation iri ndu kuona 19 icio cia 2000 kugugo ni mbeca nyingi uguo cege ni endete mami witu muno nake baba ni onaga ni mudictator tondu ni amwiraga ungikahura Monica uguo ukamrehe guku tondu nie ndire kundu itaga gutwara mwana ndakunengera muikare na thayu ona nikaba wage kuhe indo hau niho kiugo kiroima ona kuracia gutire nafa gutire na bata twanikirwo ni hinya na haria ukwaria na haria muciari arakigitira to ni arona mundu akinyite ku iguru na ni mukuru ri angihurira kana gaka ni akoraga na nikonduite maitu nona riu agikinyita uguo no ni atwarite indo nake mami witu agikua kimwira atiriri makiaraniria na baba makorania atiriri weri tanjira atiriri tondu baba witu ri ari ithe wa nderi wa gwitu nake mami witu ari nyina wa nderi wa gwitu uguo mami witu no watutwarire kwi Ngai na maundu mothe maitu twikirirwo ni mami witu
no na baba nĩ akikaga atĩ nĩ amũtiragĩrĩra tondũ ndarĩ na thĩna na kanitha. Rĩu rĩ magĩkĩũrania atĩrĩrĩ, rĩu we tondũ ũtũraga Rironi kũrĩa nduka-inĩ wendagia kuma 1955 nginya thaa ici rĩ twamwĩtaga baba wa Rironi tondũ nĩ gũgĩũka okaga mũciĩ. Na nĩ baba wanyu mũciĩ? Nĩ baba witũ ũmũtũciari no tondũ akoragwo Rironi rĩ twamwĩtaga baba wa Rironi. No oka mũthenya ũrĩa oka rĩ gũgatigwo kana, oka mũthenya ũrĩa oka gũgatigwo kana, oka mũthenya ũrĩa no igua tũrũmanĩrĩire ũũ maciara 16 kamwe na rĩu nĩ makuĩte atano. Your brothers and sisters? No twana kana machua gakinyĩtie mĩeri 9 ya gũciarwo, either gaciarwo gegakuo, either gaciarwo kanine mwaka, either gaciarwo kanine ũguo, kana gaciarwo kahihie gacoke gakue. Aciarire maciara 16 na mami witũ ahikĩte wa 17 years. Nona ngirĩthi witũ rĩu rĩ narĩ mũhoreri aragia rĩu ũkaigua ũguo. Rĩu rĩ agĩgĩka atĩa magakĩũrania atĩrĩrĩ, werĩ onake amwĩtaga Gatesa ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ ũngĩenda atĩa niĩ tondũ nũ ũngĩenda akue mbere. Makerana akakĩmwĩra atĩrĩrĩ baba rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nũ ũngĩenda akue mbere. Ngirĩthi witũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũrĩa baba njĩraga niĩ nĩ ngĩenda gũkua mbere tondũ rĩrĩ rĩu nĩ wona niĩ nĩ ndũrĩte na ciana ici ciothe rũgendo rũrũ na tondũ rĩu nĩ ciarĩkia cukuru niĩ ingĩkua no hurũke. Na nĩ ũkuona ogo nĩ Joseph nĩ anyuaga njohi, John nĩ anyuaga njohi, rĩu niĩ ũngĩkua ũndige no nyone thĩna mũnene mũno wanake aya. Nake baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ na niĩ nĩ ngĩenda gũkua mbere tondũ rĩrĩ Monica rĩ ena ciana no ngĩmũhoya mũnene nĩ egwĩtĩkĩrio kĩikare gũkũ, ona ũngĩhoya Wangũi nĩ ũkũheo mwana wa ũkĩikare nake gũkũ, no niĩ ũngĩkua gũtirĩ kana gagĩkanyuma na njĩra thuri matitungatagwo nĩ ciana ciao. Magĩkĩrana ũguo. But do you know hĩndĩ ĩyo arerwo kwĩ December 2006 December rĩu 2005 nĩgetha gũkinye 2006 April 17 my mother died. Agĩkĩmwĩra Monica nĩwe mũkũrũ kũndũ. The power of the spoken words. Monica nĩwe mũkũrũ gũkũ na tondũ rĩu no hĩndĩ ĩyo marakĩaria na tondũ nĩwe mũkũrũ umenye airĩtu aya angĩ othe mena indo na nĩ magakũracĩria no menye tongo ũcio wothe ũkuĩtwo nĩ Monica. Ũguo Chege angĩgakorwo atarĩ na indo tondũ wona Chege nĩ mwega mũno tiga nĩ mũrimũ watũmire ikare ũguo. Ũgatonya rũru-inĩ rwaku ndũkanamũkĩre kĩndũ kĩa airĩtu aya angĩ othe ũtamũkĩrĩte kĩndũ kĩa Monica. Ũgatonya rũru-inĩ rwaku ũnengere Chege kĩrĩa kĩbataraini arute nĩgetha Monica ahingũrĩre andũ aya angĩ othe. Rĩu baba akĩnjĩtire tondũ rĩu nĩ gũkirwo nĩ airĩtu aitũ marĩ indo na rĩu Monica ndarĩ kĩndũ agĩkĩnjĩta andũmagĩra tigiti ngĩthiĩ mũciĩ kuma Gĩtarũ nginya Limuru no aheire tigiti ndirĩ mbia. Niĩ ngĩgĩthiĩ baba agĩkĩnjĩra ũrĩa wothe wagĩthiaga nĩ nyandĩkĩte Bible-inĩ ĩno agĩkĩnjĩra ũrĩa ngirĩthi witũ oigire atĩ na angĩamenyete nĩ gũkua arakua ndangĩtĩkanirie nake. Ngĩkĩmwĩra rĩu baba niĩ no ngaũnyonaga gũkũ githĩ ndiũkaga ihinda iraya njikarĩte nginya ona we nĩ ũtũmanaga njũke ndorwo niĩ roho ũrĩa warĩ na ngirĩthi akiuga ũguo niĩ ndiũĩ nawe roho ũrĩa warĩ naguo nĩgetha wagĩkuga ũguo niĩ ndiũĩ. Rĩu ũrĩa ũkwenda atĩa hihi ndahũthĩrire ngiri 25 cia kũruga iruga rĩaku nginya mbũri nginya andũ ũguo icio nĩ ũkanjokeria. Ngĩkĩmwĩra baba sawa mbia ciũka kũrĩa Wanjĩra rĩu agĩka atĩrĩ niĩ nĩ ngũkũrehe. Niĩ ndakĩreherwo twa mbere ngĩamba ngĩteng'ereria baba na tũgĩteng'eria na thuri
aria mari kuo mathiko-ini ma Chege, aria marugamirire riu wazee wa mitaani magigika ati tugithie Neri na magithie haya babai agikioya icio ningi ngika ati ndamutwarire 10,000 mbere ngicoka ningi ngimutwarire 12,000 thutha ucio ungi ngikirikia thire wake wanjira gikihika na horo gikate ugithira uguo hindi tugicoka guka gwika atiri tugicoka guka kuingatwo riu ria kanari bado no tuthiaga cira ona mwanake muhikania ri ni okamenya guku tukoragwo cirai to ni twaingatwo kiria ni twaingatwo 2017 na ni twacoka tuka twaingatwo 2018 no hindi yo yothe 2018 2017 tutiaimagio indo ciaimagio hau faraini tugacoka tukirwo tucokie no riu 2020 kwari January 31st ni ndirikanaga twaimite mahoya kirima-ini ma thiku 3 twari Theophilus njatha-ini na pastor acio angi pastor Dan ni mathiete tugitigwo no ni thimu yakwa ri ikoragwo silence na nginya ciana ni ciuya ati ndiroraga thimu to ni njitikitie ati ndiri undu ingihota kugitira manginjira ni kurahe ari ndi njatha-ini ni ati ingika ningiona akorwo ndi ndugamite hau uguo ri githi gutire ciani marahira nyumba riu ni ndikirira ena Ngai eke uria areka na wira wake to niwe ndigire ku uguo ni moyo koguo ciana iria cituhuragira ciari makaku atigacoe kunegena kai ini utakiri undu ngihota gwika kiri kunyita uranyita Ngai guoko ndirie wira-ini wake ringi areka uguo nigetha acoke akugune nawe ni wathi kumunyita guoko I rebuke ni shaitani ki hindi iria wi kigongona-ini giki tariu reverend guhuthire tariu no kuhurwo thimu wirwo witwo undige haha wikuruke na guko thi ndungithie ona ngithie ona kioro githi ndio na mugitungata kigongona-ini nginya kioro ndungithie ona ringi ndiuragia atiriri Ngai ya andu aya hihi kai matakoragwo manyite nginya cai tondu riu maikarire haria na ithuĩ ng'ondu haha tuthire twabana kigongona ni kuma kumorwo mundu araima nginya mau no katha ithano Bishop ajiririe atiriri uri wathi wiki ukerera muhiki tathiaga bata aca akija nawe thiä wä kä gongona nä wä muhiki wa Kristo wahota kuma nja å thiä cemania må ndå akånyite ena thahu wacoka altar-inä hegåkorwo harä na å ritå wä menyerie kwaga kå rä ana kå nyuaga må thenya å rä a tårathiä gå tungata ndå gatinde å kä ngia å kiuma nja njikaraga o hau no rä rä ona wä ho rä githä ndå kundaga tå maä wakunda tå maä tå rä tondå wä hokete Ngai å rä a wä kithagia maå ndå mothe nä wo tå maga secretions icio ciäke atä akaya take control tweragwo atä rä rä hä ndä ĩmwe atä å ngä korwo wä acaret na no nginya nyue kindu rucini tondu ndungikiiga uguo ta kirimu Ngai ndakiendete agoro ni tuwi turi uranyua ona kana ni gacai ta gikire gacumbi ugutinda uguo muthenya mugima Monica atinde arugamite haria na nduri muona agithikioro gacumbi kanini tu just a drop ndagi ka undu itaroe uguikara uguo na ndungithie kioro so riu ni ria kana tugigikorwo nie riria ndathire kurora thimu riu ni tukiinuke ringira pastor Mata ni tuinuke na pastor Lucy uguo na Rebecca uguo na acio angi othe twakiri kigongona-ini na pastor Moi no a pastor Dan ni mathiite uguo matiamenyire uhoro riu ri ngikimera atiriri ni maigua uhoro tondu riu ndakorire thimu ihuritwo ni ciana ciothe tondu ni moimire nginya mawira-ini ni metirwo moka ni muiritu uria Miriam ni mokire muci na riu meja na indo makorire ciumitio nja munene no yo tokire erire mutumia wake oke amwere indo ciake na akimwira kaba indo icio ingi ciothe ciage no my King James Bible utigirere no amisharia no amiona King James yake nake akimikira njegeke agigitwarira muthuri wake
riu ri aya ngiri magi ndagikorire mahurite thimu njoki ahurite thimu wa ithera ahurite thimu koi mahurite thimu hakihitukira mutumia wa tuigiire indo 2008 gwake ni neighbor witu no eka distance hanini agiuka akihura thimu hindi no ndahurira Njoki ngimuria Njoki ni ati kuo mami riu yorekaga kuoya thimu ngimenya ni negene riri ndikwenda ngihoria thimu ingĩkĩingĩra ĩyo yarĩ ya nyina wa Irimũ my neighbor akĩnjĩra nyina wa mũnene wĩha wĩ mwega wĩna thayũ ingĩmwĩra ndĩna thayũ mũingĩ tũirĩtu twaku ndatuona habara na anga kĩmũndũ kĩrĩa kĩmũnyariraga rĩ nĩgĩũkire tondũ indo ciothe ciĩbara ngĩmwĩra nyina wa Irimũ nĩguo na nĩ kũrenda kura harĩa ũrĩ ũhiũhe ngimuria atiriri nyina Irimũ no wĩtĩkire tũke tũige indo kũu gwaku akĩnjĩra niĩ kũrĩa ndamũigĩire indo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũmenye Ngai ekaga ũndũ o ihinda rĩaguo kũrĩa ndamũigĩire rĩ nyũmba ĩyo rĩ nĩyo ndahete nasi ũrĩa wanacaga ithe wa Irimũ na rĩu gũtirĩ handũ gũtirĩ na nyũmba ĩkũ anga nĩ ndamĩkomborithirie niĩ ngĩkiuga no wega yona ndirĩ na ũhoro tũkĩinũka aca tũu kũgongona-inĩ rĩ aya rĩ nĩ ndamĩrire riu onao marora ũhoro rĩ mũndũ ndarakiuga mbu ndarongerera volume yo ũrĩa tũkugaga kũu kana tũgwĩkaga akirĩte o atĩa tũkĩhoya nĩ twahoire na twarĩkia kũhoya oroho wa Ngai akĩrĩ ũrĩa nguũririe na arĩkia kũguũria niĩ ngĩkĩoya magũrũ ngĩinũ ngira pastor Mata tũkũgereyo tũthiĩ ũguo ndĩkinya kũu kĩhwaĩ-inĩ kwĩna mairia tũgĩgĩkinya twakinya rĩ ngira pastor Mata atĩrĩrĩ githĩ indo ndierirwo nĩ hithĩirio mĩciĩ ĩtatũ reke cikare kuwire niona ndikũrũkire mũciĩ ngĩgĩtonya mũciĩ wa mbere ũrĩa ndakorirwo indo ciakwa nĩkuo cigĩtwo ngĩgĩtonya ngĩikara ngĩnjũria nyina wa mũnene rĩu matirona atĩ rĩu mũndũ ategũka akĩrĩraga nĩtwatonya na pastor Mata kĩnjĩra mamu wereke ngũtige niĩ reke njikũrũke nĩmakĩmwĩrire ũrĩa gũthire niĩ ngĩrara kũu eti Friday Saturday mũthuri ũcio mwene kwa akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu nyina wa mũnene ikũrĩa indo irĩ rĩu rĩ tondũ ikĩhingĩte gwake guothe nĩ kĩaya kĩnini agũrĩte rĩu cihũrĩte kũu na kwĩna ingĩ cia brother yake na ciake na ng'ombe atĩ ona harĩa aragerera rĩ agĩthiĩ gũkama nĩ kũramũrigithia na mũthuri ũcio rĩ nĩwe wokire kũhera Chege arĩ gwitũ hĩndĩ ĩyo Chege akuaga ũguo nĩwe wanjĩraga atĩrĩrĩ ũguo arathigina rĩ tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ veterinary akũthondeka ng'ombe anjĩraga atĩrĩrĩ ndũkae kũwaipu ithe wa mũnene na gatambaya kahehu ke maĩ mahehu ũguo arathigina rĩ mũhutie na tũmaĩ tũraru nĩ ndagĩteng'erio gasi nĩngĩhiũhia tũmaĩ gĩũka ngĩkĩmũhutia ũguo thuri agĩtwĩra ndwarai na haha thĩinĩ tũkĩmũnyitĩra na Njoki etwarire na magũrũ the last minute rĩ agĩgĩka atĩ ũcio mũthuri rĩu nĩkuo indo imwe ciakwa ciaigĩtwo no andũ anyinyi nĩ family nyinyi rĩu rĩ Saturday akĩnjũria atĩrĩrĩ ĩto niĩ ona ndirĩ na ũhoro niĩ to nĩ ndarara Friday rĩ kaĩ ndĩkĩrĩ na ũhoro ũrĩkũ ũngĩ na niĩ nĩ ndaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua akĩona anga ndirathethũka nĩ ta itegũthethũka akĩnjũria rĩu nyina wa mũnene rĩ ũreciria atĩ ũhoro wa indo ici ngĩmwĩra niĩ ithe wa ciku ndireciria ti ndũreciria nĩwa ngĩmwĩra ndireciria gwa thaa ici ndireciria rĩu Saturday tũgĩkĩheheria indo ũguo tũkĩheheria indo rĩu nguo iria ndarĩ nacio iria ndagĩũkĩte nacio kĩrĩma nĩcio ikĩrĩ o bagi-inĩ nĩcio ndamenyaga harĩa irĩ cingĩ ciothe ihurunjũkĩte ũguo ngĩgĩka atĩ tũkĩbanga indo kũu ũguo Sunday yakinya rĩ ndarĩ na ciringi 40 mutumia wake akĩnjĩra ndĩ na ciringi 50 ngĩmwĩra rehe akĩnengera niĩ ngĩhaica nduthi oka wangware kanitha ngĩgĩtinda kuo na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndĩkĩrĩ o nyoni ĩngĩrwo atĩ ĩno nĩ nyoni ĩtarĩ na gĩtare ngĩta kĩayo na nĩngeneire Ngai. That was 2020
January 31st iguo twaingatirwo riu kuma hende yo ni guthii igoti-ini Gikuyu iki anga gwikire atia riu nuona no yaratengera kuri uguo andu ni maregeire gwake thigari nacio ni cioka ni twaingatwo na kwanja hindi yo tondu kwari muthenya wa Friday ngiro ni muthigari ungikona kuingatanitwo Friday ni tondu maramenya rucio ni weekend gutire kundu ungithii kuria borithi witikwo ucokie indo ria ucokagie riu ria kana riari final na ngakenera Ngai tondu kiugo kia Ngai ni turutitwo ni our bishop atwiraga namba 4 ni kuririkano so ni ndihinda-ini ria kuririkano Nukuma hindi yo nginya umuthi nduri wacokia maguru ndire ndacokia maguru makwa mugunda-ini na mundu uria athire akiaka riu ku kihingo-ini akimomora akigeria guku modify uguo uria ngiguaga ngaiguaga ni atharirie nyumba itondu riu plan yake ri itu ni aturagwo muno ni uguo tondu no go ni igoti-ini ndakiuria uria rumu ihana ri ithe to nguga angorwo ni haria tuoereire nyumba iyo kana nyumba iyo riria yakirwo na maundu mayo mothe angorwo ni irima ria mai ni wanjira na munene menjire irima ria mai tondu gwitu mai me hakuhi muno nona haya riu ri agigika ate akigemia kihingo-ini akiandika plot for sale uguo na gikigayania mugunda riu gwiciria ni gethendie tondu aturaga acaragia uria mugunda ungiuma haha turieri uthie third party ni getha riu ni nogere handu hariku handu haha riu ri twagitiganirie uguo na twathii igoti-ini kaiga ni mugunda wake ndoire na koya Bible akahuhuta akirwo ya cokera thutha wakwa na kiongoro nginya ni prosecutor ni ndirikanaga mathiko ma mami wa Pastor Lucy Njoki ndatemeire Gikuyu tondu ni ndetirwo igoti-ini riu tuthiete na Eric Mucheru Eric athire wiki na kuu tondu twatuikite tutwarane nake nigetha tukamenye kuu kurathikanwo riu ri ngikiingira kuu ngimwira Mucheru wethie nie ri ni ndetwo igoti-ini rekete ngithie tukiaraniria nginya na prosecutor riu nginya maundu maya mothe ukona maundu maya mothe mari framed tondu prosecutor njiraga atiriri ari muiritu munini na ari na nda yari hakuhi guciarwo tondu ndamurie hwe na UDO akinjiranga no mweri ucio tu eko na riu tondu makinjitagia ranjiri ngikimwira nie ndire ranji no waciara ni ngakurehera ucuru ingoririria gwaku ni ngare kabuyu gocuru karita cigana 5 no nie kindu gititwo ranji nie ndiri riu ri ndiria maiguire nie ndire na kindu ndiramanengera ri manjirire makinjira atiriri riu prosecutor akinjira nio na niri korwo na ni no nyone mugunda wa raithiri ona ni no kugura ingigura ngimwira eni tondu ndoiganagwo ni mushara urio heagwo wa wira urio rutaga uria ndamwirire niki kiragiria uthii ucarie mugunda tari na dispute ukenda mugunda uria wina dispute na kio prosecutor ni waigua uguo ni marite kiriko na ni mariti akaigatio na akiangionire mugunda wa raithi no eke atia no agugure riu ri ikimwira 2020 riu tungigitinde kacira tuturaga tuthiaga cira wa malicious damage cira wa mugunda riu tondu ni hindi ningi kiria 2018 ni twatwarirwo cero tuokire kuyirwo utuku kwi mweri 11 twayirwo utuku tukirwo ati OCS ni aratwenda wa King'ero na andu acio niguo mahetwo njira makirwo kuria mekugerane ni basi citu matonyere mugunda na kuria kienda makarugira thigingi-ini magoka makamba magathi kwa munene tuonire thigari ta 8 gwitu na ni arume atheri hatiari mutumia riu riria maringarigire ndirisha ya metha-ini magitwira fungua na nie nde prepare ni ndekirite night igetha thii ngakome no guthoma ndathomaga riu ri makiuga fungua ngiuria no ucio raringaringa ndirisha yako agereire ku fungua polisi ngimuria polisi cia muthemba uriku tha ici no wa mutuma guku na mwagera ku no wa muhingurira gate ngizia mama fungua ni mimi
unataka kuniona? Agikihingũria ũguo akĩrutaga kobia arĩ nako, akiuga mimi naitwa Omae na mimi nilikuwa hapa last time. Ikimwĩra no wega ati watũmwo nũ? Ndatũmwo nĩ OCS wako wa King'ero. Twĩke atĩa? Nderwo mũthiĩ ndĩmũtware King'ero borithi. Tũgeke atĩa ũtukũ? Ngĩmũria OCS ũcio wanyu rĩ, katakoragwo akĩona mũthenya? Ningĩ tondũ we nĩ wanoka gũkũ nũĩ gũkũ nĩ gwa atumia atheriri, atumia atheriri. Kaya gwĩtigagĩra atumia na ithuĩ tũtikĩrĩ na mĩcinga na inyuĩ kana mĩcinga. Akĩkĩra mama nĩgithĩtie airĩtu akwothe na mũnene rĩu rĩ bara kwa bathi ona ndainũkĩte na nĩ mokire makoragwo ake nĩ ona ti kũhinge makĩrora mona ndarĩ kuo rĩu moka gwĩka atĩ kũhingũrithia gwitũ. Rĩu hau nĩho mwacokire gũtigana? Rĩu nĩho twatiganire na ciana, o mũndũ agĩthiĩ na njĩra yake tondũ rĩu twĩ haha rĩ o mũndũ acaririe kũrĩa rĩu angĩteithĩkĩra. Nawe rĩu ũgĩthiĩ? Na niĩ ngĩthiĩra. Indo ciaku gũcoka ũcikore? Indo ciakwa rĩ rĩu arĩa manjoeire makĩnjigĩra rĩ rĩu nĩ manjĩraga imwe ci Ndumbo-inĩ, imwe ci Kanyarĩrĩ na ingĩ cihange he mũtumia neighbor wakwa akiuga atĩrĩrĩ tondũ gũkũ gwa ithe wa Cikũ indo ici nĩ cihũrĩte mũno rĩ akĩnjĩra nĩ ekũhe nyũmba ona mũthĩ no kwĩtũire. Rĩu nĩ ũreciria ũhoro wa mũciĩ wĩ macembe wĩ hari wĩ ndũ na nginya mbũri na ngũkũ ciohereirwo Kaiyabainĩ bara ciohereirwo ku Kaiya, mboco cioirwo na kĩhama igĩkĩrwo kĩratathi-inĩ na nĩ ndahithĩtio kĩrĩa material cia greenhouse cia mũthuri ũngĩ nake waingatĩtwo kũndũ aricĩte greenhouse iria nene large size ici igĩrĩ. Mũndũ ũcio nginya indo cia mũnene agũrĩte cia gwaka oigire atĩ indo icio ciothe nĩ ciake, twenda gũkĩrĩmwo indo icio tũthiĩ borithi tũrathiĩ kuna nĩ Friday nĩ kũrathiĩ kũmeta moke. Ũguo mũtaimithĩrie wake ataimĩte oya atĩ ũcio nĩguo nginya mũico wa Ngai, ndarĩ ũndũ ũngĩciragia. Tũgĩkĩoya mboco tũgĩtwara kũu gwa ithe wa Cikũ, ndirikana hĩndĩ ĩyo nginya ũrĩa kwarĩ na minji thaka icio ciothe rĩu ũhoro ũcio wothe ũgĩgĩthira. Wagĩthira rĩ tũgĩthiĩ gũtiakĩribotwo igoti-inĩ, tũgĩgĩthiĩ tũkĩoya fingerprints nĩgetha tũrokio igoti-inĩ. Na kũrĩa twatwarwo rĩ bishop akoretwo ahunjia akaiga atĩrĩrĩ thero ciothe nĩ igũthambio nĩ ũndũ wa ciana cia Ngai, tondũ nĩ tũkũhunjia nginya kũu thero rĩ tũtigũthiĩ kũrĩo nĩ ndaa na tũtikũrĩo nĩ ngũngũni. Ũguo rĩrĩa twathire King'ero tondũ nĩ twakuirwo niĩ na Njoki nake mũnene akĩohio bara agĩkĩrehwo ithuĩ tũtiamenyire, niĩ anjĩraga atĩrĩrĩ Ngai niĩ mami nĩ ngũiguire ũkĩina ũtukũ no kĩhoya niĩ ndakĩmenya mũkĩrĩ kũu. Na ithuĩ cero ũrĩa twatwarirwo rĩ ona tũtionire OCS ũcio. Ndamũririe atĩrĩrĩ wapi ule OCS alikuwa anauliza sisi mama akapo na ũguo na Bible yakwa na makĩndunya Bible ndatonyete nayo kũu niĩ ngĩgoce na hoe makĩndunya Bible na makĩndunya kĩrĩa na makĩndunya thimũ magĩthiĩ magĩciga na nĩ thimũ rĩu ona gũtigiragia mũndũ eke atĩ. Rĩu niĩ rĩ ngĩgĩikara ũguo niĩ ndakĩrarire ngĩhoya na nyĩmbo cia nyama-inĩ ngĩina ngĩgoca Ngai ngiuga to Paũlũ na Sila mainaga. Cero ĩyo twakorire ĩthambie ĩtheru nginya kĩoro gĩtianungaga na twakorire tũirĩtu tũtũ tũirĩtu twĩrĩ atĩ twaregete cukuru nĩ twana twa standard 8. Niĩ ngĩra Njoki tamenya Ngai nĩ mũtheru Njoki gũkũ ona mũndũ ũcio wĩcairĩtie atĩ no atũgere ngero ndegũtuona aya araika Ngai tũrekeirio haha. Ũguo gũtirĩ mũthigari watwĩtire nja ũtukũ no menye twarũgamagĩrĩrwo nĩ arũme ti ũrĩa thigari irũgamagĩrĩra atumia ana makarũgamĩrĩra kwa arũme. Ũtukũ ta thaa thita ũguo thaa thita na kĩndũ nĩguo guokire mũthigari ekĩrĩte nginya hood rĩu jumper ina hood yarĩ ya grey ũguo kana ndirĩ mwega mũno nĩ color blind nĩ wagĩkĩrĩte ũguo na ndiarĩ na zip nĩ kũharũkia ũguo rĩu akaharũkia.
akiuga atiriri, we naitwa nani? Nyinyi wasichana ndio mmekataa shule nyinyi mtarudi kwa shule, hamtarudi kukataa kwenda shule. Na wewe unaitwa nani? Njoki akiuga Jemima Njoki. Nawe mama unaitwa nani? Monica. Oh, ni nyinyi mmekataria kwa boma la wenyewe. Hau noho toiguire. Niyo no muthi ndingimuona njuge ati ni uyu. Akiuma na agithie. Rucini ri tugikirwo tume. Ngirwo mama we usifagie. Wacha hawa watoto wafagie kwa sababu hakuna uchafu. Na kiria na ke munene ri akirwa hate ku kwa rume. Utuko munene ni akoretwo ni muthigari. Akimwira, Andrew, nataka tuende kwenu nyumbani. Uchukue kifunguo kutoka kwa mama yako, nataka ukanitolee documents huku. Akimuria, we ni kuguruka ugurukaga. We ni ngomo koragwo wina cio. Indo cianyu kwa ni ciaku. Urajira thigetie mami masafi ngahingure nyumba yake ngurutere documents ciake otware ku. Ona tigo guo documents ciakwa ri ena batori kunacio. Ogwo mundu ya tuirite asaragia. Uria angiona indo icio nigetha ci destroy. To rita ria mbere toimio ni mekire ati ni macinire maratathi maingi muno. No plan ya nyumba ito yari wardrobe kuria iguru. Tuokire tukimikora ku. No hanini yahutiti ugo ni memenyi. Koguo ni wega ngitara atumia makwiroreire. Ni wega kumenyagira kindu gigwitwo document. Documents ni irabatara mundu amenyerere no menyerere wega. Tondu thu cia documents bado irioko. Na documents icio ni important document. Yes. No na Bible teno yakwa it is a document. Gutiri mundu agirirwo ni gwikati. Nikirona Musa maikarire kirime-ini na Ngai utuko 40 utuko na muthenya agitirite documents icio na irore Ngai tondu ciere written ihengere ciige. Riu ri nuona agoro ni hindi ria gwatwikire ati Chege ati riu ni anengera na mugunda ati ni agrire ni asainire ri ni ndirikanaga ndari kanitha ngiro ni my neighbor mwatiriri nyina munene hindi ria urari kanitha ri guku ni kurokite pick up na irari na rumegana atano ya white na njogu arari ku na marathie kuria kwa ithe wa munene na tondu riu onaga thigari agetigira no ino aigwa ni amwiraga ati no amuhure riu ri ona kiria nengerirwo sainere agisign ogwo ri haroneka he agreement ati riu uria ni etikirire kwendia ki mugunda githe to muhaka mwa agree nona no ni ndathie fengire no ifati kororo hindi ya gisign make revisitaga makarora ati state yake ya condition yake ya health yatariete ndathiaga nginya fengi ngamera atiriri ni njui kwi andu mari na Lumumba and Mumba advocates metagwo Iraq Interest Rates Advisory Center na Chege ni athiite kuo mena andu angi 12 onao matunyitwo migunda yao na nyumba ciao uguo ni mari na wakiri no mundu afatarite arihe ngiri 36 no riu ri Chege ri ndahotete kuriha tondu no igwa riri ona finances ciake ni still stable ona akamandikira marua akamera atiriri ni ndina ciana ndirathomithia uguo ri nikio itarahota kumitike maundu maria njagirirwo ni gwika haya riu ri agika ati acio advisory moigite atiriri maita macio mothe tuikitio njari kana kesi iyo ri Chege agirirwo ni kuriha 500 ma advertisaga na ki riu cio adi 500 uguo ni riria ndathiaga fengi ndathiaga mera atiriri hey breakdown ya besha iria jagirirwo ni kuri hai nigithona ngikoro guthie door to door at least I have a document ya kuonania ati mundu anengera besha ciake njoke ndimurehere tondu manjiraga atiriri mama thio turehere 500 taito yaku haha tukunengere riu nginya kuria maigaga ni mendeirie mugunda ni ndiui uri ongi wothe mekire ni ndiui ugithi gukinya haha urakora hau ni ha mundu waku uria watuigeire indo nginya mwari wake arutaga HFCK no ndageria uria riu ngimuthio uguo nake nigetha agoro ni document iria thomere
akarega ko ndwaheirwo ndomire na clear picture kuonania gutire statement na bank detail statement riu ko guothe kwagirirwo ni kurihwo 500,000 no riu uria maheaga mundu nigetha onongoro hihi ni harambi ugikeri ni maregire gwikate twanathie na my brother in law uria mukuru gukira Chege Toma Ruhuruka Uhoro tugithie kuo nake ari na murimo wa cukari he had diabetes for over 40 years nuona riu twathie kuo ri mutumia wake nake ri akoragwo asthmatic egukorwo na inhaler inuona haha Nyambura no weika twathie kuo ri Tomure ni uria tuikaririo ku desk-ini ri akarwara cukari agogeka tukamunyitanira na mutumia wake tukamuikurukia gutiri undu tukwirwo so gutire handu ona hamwe andu acio makorirwo me supportive na muthenya umwe ni ndirikanaga ni ndathire tukiheo mundu wetagwo Githinji twaranirie nake anjuririe atiriri mama ni ona ndiu niki kiramuthenia twari na munene na mwanake ungi wari school of law na ni ndiu niki kiramuthenia ino migunda turatumiendagia uguo na manyumba ngimwira nikiona inyu mutagatonga na mugathiranira hamwe na indo ici ongoro muikaraga haha nigetha mwendi indo cia andu ati ona guthikiriria ngwire uria ndirakwira ndungithikiriria akinjira thi mucarie mbeca na riu hindi yo riu kwari after 3 years akinjuria atiriri ona fairo yanyu ri ona korona ndimicarie ri nigetha mumione no igwa ginya bengi ni ndiragirio makinjira ikitio akaici ngimuria ati akaici miaka 3 kireke nguhi uhoro wa baba witu aheire tondia kirikuo ajirie muithikiri wa iro 1948 na waiuo wairwo rimuru waiuo ri 1970 muithikiri wene wa muthuri ungi ndenda kumuhe uhoro wa akaifu akiuga thikũ 3 ati ndungiona fairo thini wa akaifu waiuo ri 1978 ni ndirikanaga twari cukuru ni hindi yo ni Kenyatta niguo akuire muithikiri ucio ni wonekanire na wonekanire Thigio Boroti ngimuria miaka 40 kuma 1948 ginya 1978 ri muithikiri ukioneka tondu wari record ni cia thirikari wari muiyeri angikorwo fairo yo ni onekire ri miaka 3 yo renda gucomplicate maundu nayo ni akuga ate agitwira umai muthi mugacaria mbeca murehe uguo haturite ati ni ta baseball guikanirio urendo makwiroreire shosho kuri anake na iritu athuri na atumia makwiroreire na marutaga wira ucio wa indo iria Ngai aritie tondu ni mandiko methini wa F20 yes mendagia indo icio itakinyanie na Ngai niwe mandiko make no maraiga ati mundu angigakorwo na thiri waku ndukanatonye nyumba woe gikori Exodus 22:22 yes woe gikori withiire nakio wiritwo karugama nja wa gate mundu cia kurehere gikori no kerwo ni Ngai ndukanendie gikori kuu ugeterera agwethere mbeca na ndukanareke riũa rithwe wina gikori kiene ugagicokia ngiega mbeca kuri andu makwiroreire maguraga migunda ya gutaho no menye ti Ngai niguo ngari cia gutaho niguo mavuroti ma gutaho kuri andu marutaga mawira macio maganu matakenagia Ngai maguru maria marero thini wa proverb matenyagira gwika uru ungimera ati na ni ciana citu ni twirorere ni ngiuga njuge atiriri ungitigira Ngai na wigue watho wake no mwihoke oma gutire kindu kingigagutanga tondu ona woya indo icio ciothe tari wona ngo ni mugunda to cio ni woyo ndungiyirwo irio thani 10 haha urie even one ikoragwo ihinya kunina tondu ginya mwiri ucio ni urathi ugeka ate ukarega kiugo kia Ngai gugitia na hari ai na nie ti kwiyaririria tondu nie ti ni ndikinyitie hau ni Ngai wanginyirie ati mundu ucio angikorwo nguo iyo yake ni muringiti uria humbagira naguo ndukanathie naguo ndakanae kuigua heho nake Ngai acuthiririe undu ucio oke akuninire mukangu na ciana ciaku kana na muthuri wako uguo kwina ugwati hari mawira maria mundu araingirira kuruta
tondu tikuga nini njugaga uguo na nini njiraga Ngai mwathani Ngai ungigakorwo njogu ni akagaruruka gutire wihio tuhanagiru tondu twiragwo riria utaroi nduratindagirirwo no wona riria wamenya umenye roho ni ambiriria gwika ate kwandika hindi ria andu acio mokire gwakwa ria muico hindi yo 2020 matonya room yakwa iria ndakomaga makiruta indo nja moririe ati ikai mutumia uyu ari muhunjia niguo moririe nake Miriam akimera tigana ina ndeto cio hunjia mwa ukorwo hau githi mutiokire kuruta indo na ndamuhingirira bedroom ino ruta indo mutware kuria muratwara ni ndiukire agetumire maigi ate moigi uguo gutiri kindu kiri ugwati togitampa na maisha ma mwana wa Ngai no ndumui tondu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati aria mari a Ngai ni moretwo maruri mathithi mao na nie ni nderete Njogu ono muthio ona ngioka twaranirie nake haha ngimwira Njogu wana ya indo cia andu aingi na wana taha indo cia andu aingi no nduri wahutia kindu kia mundu ungi ta kiria wahutio muthi akinjuria mama ko kundwarako na ni ndamwirite wega ngimwira Njogu ngithe ndwaruma muthuri ucio hindi yo it was 2007 and it was in April ngimwira Njogu ni waruma muthuri ucio na ni wona akwira weka ria nimi uyu akaima guku agithii iguru na githe cege ndaimire guku agigikua ahuruka niguo imire nyumba tukimutwara mugunda akikimwira ati ngimwira atiriri ni wehia muno ni kumuruma tondu ciaritwo ni muthuri na mutumia no umenya atiriri guku kwi hindi bururi uyu wothe na thi no yothe yari ya Adamu eika na magicoka magikorwo na Hawa wake ona tutiwe kana Adamu athikitwo haha tondu tutiwe wari wa Edeni ukinyete ha uguo indo isitigana nacio na niho ndamwiraga ukai utangithio ucarie mugundo tari na dispute nigetha wiki ate nigetha we ukorwo nawe wina thayu uguo tiga guka gutwira ati urenda tume na thayu wi mundu mumadu anyururagia ginya kanje ona ndi muhonoku tiga ndi muhonoku ri igi muhurite riu undu wa muthemba toriku tocio uguo ma tondu roho wa Ngai ni urathite na ni waritie mahinda maya ma marigiririo ati andu aria aganu othe ni mekweherio ite-ini na nikio ndingiconoka ni uhoro uyu tondu na Jesu Kristo ndaconokire niguo na atumu matiaconokire niguo no na nie ndi murutwo wa thamaki wa iguru akirwo andu aria aganu othe ni mekweherio ite-ini but ciana cia andu aria thiku nicio iguikarira ite icio mandiko thiini wa thimo makaiga atiriri ati hindi ria andu aria aganu maikariretie kana marathamaka andu aria angi othe ginya aria thiku maikaraga mehithite na kwihitha ni gwikirira tondu riaria ni ukurengwo mutu no hindi ria andu aria thiku marathana na maikarire ite ati andu othe maikaraga megangarite ginya ucio mwaganu ni egangaraga ni undu wa thayu uria thini wa bururi ni hindi ria mundu uria muthigu aikarire giti promise ni mandiko me thini wa thimo ani ndikunengera aya angi mategwika ati nigetho na umacarie kuria mari nigetha ma make use of the Bible riri ti novo ta iria cia hard riches ino ti novo teria ya the river between ya Ngugi wa Thiong'o wa Nyambura na Muthoni aria othe meku ni twikite literature nikio raigua ngigano ugu riu ri ni waigua kiugo kia Ngai kimuoyo thiini wakio na kina hinya thiini wakio na mundu arendweke kiugo tondu wero ndukanaie githe tigiko ndukuia no waia githe ndukagiko kina consequences ciakio na angikorwo ni umuthi na hau uguo nguga no utarani ati thiini wa thirikari ya Ngoma iroraga one side of the coin tondu ugutwiririo ati ni uraire nguku na tikunyitwo uranyitirwo nayo kana ni uranyitirwo nayo no kiugo kia Ngai thiini wa Koherethu 12 Ecclesiastes he my sister uria wanjathaini cucu mukuru 12 kiugaga ati wimenyerere matuko-ini maku mwanyinyi uria urarikia gwika ni tondu haria mwisho ni ukaheana gitumi kia wega wekire no heane gitumi kia uru wekire so nie ni haku we mwana we mutahani kana we mutunyo wicirie uria ukoiga mbere-ini ya Ngai tondu thirikari ya thi
irakuoya igagutwara waganu-ini na tiguo wi thiini waku, iratonyia mundu muthingu kioho-ini no mundu uria mwaganu akamwikira hinya. Maandiko makaiga atiriri thiini wa kiria wa Ezekiel ati ndi wa kuhurana na anabii aria maiyaga ndeto ciakwa, aria mategaga maroho ma andu ta mari ma nyoni, na marikia kumatega ri magacoka meohereire ithito moko-ini mao nigetha mahote gukama mundu uyu. Nona nie ndoka ri akanjitia, uyu ungi oka ri akanjitia, na ndingiaga gucokeria ngatho wakiri Edwin Mugu wa Njoroge uria ari we wakiri wakwa. Muthuri ucio riria muthuri wakwa akuire ni wakiri andumeire maandiko anjiria Isaia 54 from verse 1 to 4 niyo yaku nyina wa munene indo ciaku ni igacoka. Uguo ndanjokeirie na kiwakiri, anjokeirie na kingai, na ti uria ndanathii na Bible kumuhunjiria, but that is what he wrote to me riria menyire muthuri wakwa ni akuite. Ti araramie matama ma hema yaku ni tondu Ngai niara gucokeria kiria gigiaku. So hindi ria yothe woya kiugo kia Ngai wakiria giikara thiini waku, etagirira Ngai akurwirire, etagirira Ngai akuhe, tondu ona wekirirwo ici ni migunda yo nengicoka kana yage gucoka. Kiria riu njetereire ni kuguranirio gwa Kristo ndarikia gukoma mbirira. Uguo ndirang'ang'ana na roho wa Ngai uria ukuingira thiini wakwa, ugatuma tiri wa mbirira undekie nigetha tucemanie na Kristo ngatura. But ndirakorwo ndi murathime in this life and in the life to come. Uguo kiria gigiakwa ni undu wa maandiko maria menjoeri ati kindu kiria giakwa kiritwo ni itono na kiria giakwa kiongetwo ni ciana ciehuruta, Ngai ni ekunjokeria. Joeli 3 na haria thuthe kaiga atiriri ati nayo thakame iria itari therieri, tondu ngithie gukomba thiri muthuri wakwa gikomba thiri githe tutiri mwiri umwe. Thakame iria itari therie ni igatherio. Nuona tondu niho hena haria ha miaka ngiri riria gugoka gucirithanio nigetha kiria gikia Ngai maandiko me Isaia 65 makarikia kuga atiriri ati andu aria aganu magathio na mbere na guthecwo ni kiha ngoro na kunyota na kuhuta, no mundu uria muthingu ndari hindi akanyota na ndari hindi akahuta na agaikaraga canja makite ngoro na gutire rukenge rugakuaga rwi rwa miaka igana. No muthuri mukuru na angigakorwo akinyitie miaka igana akoneka gatari kurumwa arumitu hindi iria cira wa Ngai ugoka, tondu ni hagakorwo na ihinda ria gukorwo mwana ucio wa Ngai arutirwo wira ni kiugo haria thakame irathererio, arutirwo wira ni kiugo kia Ngai. Angigakinyia miaka igana ucio ni wothamaki, angikaga gukinyia miaka igana ucio nake ni waku nini. And it is just like that. Na hatire handu turero tugathi na mugunda Ngai aigire niwe wombire thi na iguru, agicoka agithondeka Edeni, akiumbira mundu etirwo Adamu ku. Ugu gutiri kindu turagucaniria ati kina bata. Kiria niki na bata ni muoyo, kiugo giki kirekirwo thiini wakwa ndikirutithie wira nigetha ngocithagie Ngai uria turaga tene na tene. Shushu, thank you. Ni tondu wa ciugo cio Ngai akurathime. Amen. Ni tondu wa gutara cio marutaga mawira ma waganu. Yes. Na ni maandiko no ne he mundu ratwira haria ta ikurukia kienda emwe wa bururi wa Britain araiga atiriri Anne Mwaura kauga ati hi Rev, this is a similar case like my husband. He bought a house in Britain through mortgage and through County Council of Bolton, but they want to take that house by force. Koguo andu aya mararuta mawira ma waganu. They are worldwide. Yes, no maandiko makaiga atiriri mundu mwaganu shushu ndakauriria atari muherithie niguo na matuko make makerwo ni maandiko ni magere. Koguo ri we urutaga mawira macio ma waganu, we uturite unyariritie atumia a ndigwa, we uturite unyariritie athini a Ngai, we uturite unyaririte kanitha wa Ngai, we wikaraga woheirie ngari iria cirathi gutahwo ciramurikwo kuria makireini manyumba-ini maria makorwo maigite ni manyumba maria maandiko maiga ni manyumba ma waganu machiragirwo maundu ma waganu. We unyariraga andu a Ngai ni tondu wa kuguraga makani macio ugaceraga riria mauktionia maratanyira kuhaka andu. Tiga eterera Ngai. Ngai raiga ati arirathimaga wira wa moko maku niguo raiga na undu wa hinya wa kiugo giake. Amen.
wihoke Ngai na weterere Ngai. Tigana na ngari cia gutahwo, tigana na migunda ya gutahwo, tigana na ona nguo cia gutahwo na buroti na ndui, ona ngio na thani, ngio tigana nacio. Yes. Ngai witũ ro gwika wega. No cucu no njui no nyende waririe atumia a ndigwa na ciana iria itigĩtwo na manyina, tondu kaingĩ na kaingĩ wina experience yo mutumia wa ndigwa kwĩrwo nĩ mũthuri wake, ciana ikanyitwo nĩ andũ a ma-in-laws makamanyita, kana ona nĩ manyitanaga mo to nĩ mamagire rĩrĩ, nĩ mamagire harĩa makĩhika na nĩ mamagire harĩa makĩrua. Nĩwona maũndũ maita maigana, rĩu haha nĩ hagĩa kamwanya, ũguo makama insight nigetha riu emeke atia to ni ugoro ni akwa ni ndamurie uguo mwendaga ni ngue baba wanyu agitigo to ni riri uguo na mugunda uyu ciagi atigire kana indo ici atigire ri to ni maciho na ni cinyiteirwo ni anduri uguo na ciage mungira munyita kahindi gaka nigetha munengere mugunda na ni wake tondu angikorwo mwana ndaragutie ona wi mutumia ona wi muthuri ni gukionania na twigite cases icio ti undu mugeni ati ciana mundu arathie angoro ni andu ayangi uraigwa itura ritu kuoranagio haiya nduri urehererwo nigetha to ni marire cioyo hindi no ni manyuire cioyo cia nyina wao riria akuire ri kana cia ithe wao ri riu magathethukaga mundu ehererwo nigetha nawe moke meke ate githe tithire murariha ni to ni twarire ciaku ri ona we ri ndukihererwo nigetha turi na mundu ucio mwana ucio ri niki gikugiria mwana ucio athia karinge ithe kana athia karinge nyina nigetha mwehere nigetha mari na ndararirikana ati na macaitani amuoheirie haria toria mwini wa rwimbo igana atiriri ati akehugura na thutha guthekerere haha na ni ukarira urio wiki saitani nake ndaga guteithia na ririo kwihia mwihagia nake akehugura na thutha guthekerere haha na ni ukarira urio wiki hindi o mwana ucio mwanake ucio athioraga na ri hindi o muiritu ucio tunyithia kirathimo kuma he nyina kana hari ithe ri agitonya njera ri kana agitonya kirumini kia Ngai tondu njera toyo ri no kamuteithia na saitani haha ni kumuthekerera akamuthekerera akarira ri o wiki na ndari mundu ngimwikate ukumuteithia uguo gutiri kindu kino gwati tariria mwana kana muthuri kana mutumia arahitirio ni indo ici cia guthira no wiri ciana ici kirathimo ni gia bata gukira indo ciana tukeria cucu wina indo nyingi muno no gutiri kindu na kimwe kiraguteithia gutiri ona kimwe ona o matireka atia matirateithika cireteithia na andu cireteithia na andu acio na nikio raigwa kwina unclaimed properties thini wa bururi wa Kenya of billions and billions of shillings na ithaka ireteithia na andu tondu tari uguo twina mugunda umwe no mugunda ucio ni undu wo ciana cia disagree andu acio ngero marenda icio igutwika ate unclaimed mugunda ucio ni wa eka 12 na eka 3 cie separate riu makaiga ici ciaga gukremo yani icio nicio moyaga makendia ithe nduona uhahanyi no hahami uguo mundu ucio rathi kuri we he mundu mwe secretary ucio na ni aramenya Mombasa ajuririe atiriri ati uraiga mugunda ni waku mwariguo ni we ndanegerire document na ndukanegenie ngimuria ayu arane person we wafisi ugika atia no ikunegera na document yene ni mehia tondu riri nie kibande ni giakwa account number ni yakwa namba cia thimu ni ciakwa wanegerire mwana wakwa document yakwa na njira iriku tondu mwana nake advisirwo ni tatawe ndukareke mwana wa mamu wanyu document iriku iyo riu ri ni ngugikuria we mwana wakwa we ni uwi hindi iria kungitwika you have a stolen document ono hingirwo ri can you blame me no. Can you blame me tondu saitani akehugura na thutha guthekerere na gutiri kindu gia cege ngumwiriro uthi ngima ona inyu andu acio angina maritwa manyu mundu eite ritwa riake ati gutiri kindu
kiarecho wakuria gikoyo ni Wambui wa Njoroge kindu giothe gia cege gikoyo gwa cege uguo ndioi kiria kingikorwo giguguthenia tondu indo ici ciri okuo na ni cianyu ndina mugunda hetwo ni baba ni ndikia ngakiuria atiriri tondu kia kiu baba ni ahete ri na ti kimwe ni igiriri ni mukenda kiu giakwa ni mukenda tondu riri ici ni cianyu na baba wanyu ri do you know twathie kiria AGM mwana wakwa koria atiriri tondu wagiuka mucemanio ri na turaigite andu aria mena kiria ogo mugunda ni wa muthuri mutumia oke na mamu wanyu na document ino riu weri ukwenda atia tondu me hamwe na secretary uria na uria raboost aratumirwo mbeca kuma Ruraya nigetha thogothanie maundu oigire atiriri ndirenda share certificate ino yandikwo baba akirwo kairitu kawi mukigua atia kiiba mundu egukua ndari property na ndari document kiria gikoragwo hono death certificate na ndamiui uguo mugunda uyu tondu mamu wanyu muoyo niwe urandikwo ritwa and so mugunda ucio wandikitwo ritwa riakwa riu haria tondu muthuri wa muwakiri wakwa ni mukuru moigire ni analog na magisharia mundu magisharia wakiri mwithi take tao agigiuka kijuria mamu wagiriru na thirikari iraigire ciana igayanagio indo ciothe cia ithe wao kana cia ciari yao equally gutire mundu no mo wagirirwo ni kugairwo makiria ngimuria even me nigithitini ndari mutumia wa cegei ndithini ndaciaria ciana ici we wi muganda kwanyu niguo mugaga ni muganda tiga kuga thirikari ya Kenya si unasema you are saved umeokoka hivyo si wewe ni mtoto wangu kwa vile hao watoto wamekuambia ati hizi pesa ni nyingi tukilipwa ni pesa mingi na mama atatoroka nazo zote sasa wewe umekuja kuwasimamia go ahead and never talk to me about it utothiaga ogoni fingering cici tuoirwo cia good conduct ninie na Njoki na Munene aya angiri awanjira ri onogoro makiri okuo ri ona waithera korwa ari kuo ri ona kuia korwa ari kuo ri ithui ni ithui twagurirwo ni murigo and Njoki has ever been very supportive tondu Njoki ni wotekaga that burden ya kuriha wakiri uyu aya angi mamura ati cira ni murari cira ati ni murathite matimuteithagia so ona kungikorwo Njoki ni ehitie kana ndehitie I have a blessing for that daughter na ni anumagirira ona kana ni church akitaka kunitafuta na kuja tu kwa church ananikuta huko ngaje mami ndoka gukorora Munene neigaga mami onogorori na kindu gia gukuhe mami am on your side na agithia kira wakiri ugu so the rest of them ona koine ndimwendete ni ndiri uru nake ona waithera ni ndimwendete ndiri na uru nake ona Wanjira ni ndimwendete ndiri na uru nake ona muthuri wa Wanjira ni Ruya no ni wona hindi no twatwarwo cero handu here Munene tiga gwika ati ni tukurugama twario no I don't blame them kiugo thini wa Amos Kenda from verse 11 to 9 roho wa Ngai ukiaria muthenya wa monthly prayers that was on Friday kio igire atiriri ati mundu ucio tho itu ri ahetwo hinya wa gwika maundu macio ni Ngai uguo ni riria ngereire rugendo ruru ruothe andu ayo othe mathiete makiheragio ni Ngai makiheragio ni Ngai makiheragio ni Ngai nigetha ngere kawiru gaka kahiu njugi ndi wiki na nigetha ndikaige ndateithirio ni ng'ania ndathiririo ni president tondu ndi mukenyari githe ndire na access ya guthi nginya kwi president ndimwire no tondu no nyone njira no Ngai ndari enda ni thie ngahoya uteithio kwi muthamaki na ni uraiguire andu makinjuria haka ituria mwana president ndiramerire twirungu rwa muthamaki umwari we Ngai twina muthamaki uguo ni witu nuona uguo ri gutire kindu kino gwati ma andu itureke itucokerere Ngai tutigane na indo
tondu indo ni gutute iratute ni guturia iraturia ona uria itumite nginya turagane tiri ugathahukaga guciara irio maundu mothe magakorwo ni ndwari all through nie Reverend ndigukuhenia tiga hihi ni ngu eno ya second ingithie ngure tondu madio na njoke ndimitherithie to ni undutite kumitherithia na kumitugithorana na maroho na mothamaki a spoon a pan kana ki nginya icembe ndingigura ndingigura na ndio ni nyonaga no ndingithie ndugame hau tondu ndiwe kana mundu ucio ahana Monica uria watunyirwo indo ciake wainangirwo itanda ciake wathukangirwo indo ciake ciothe araraga akirira ndikwenda kuingira Exodus 22:22 ndunye mundu muringiti wake so I'm like that na ni uria Ngai anjigite na ni uria ndete nduike no makiria mothe ndimwiraga atiriri Ngai ndaguthaitha ndukanareke thire maundu maya mothe na to muthi wa he wakwaraniria na thi yothe kiguaga ngaga muoyo. Give me grace this time and in the life to come. Gatura tene na tene. He mutumia twiroreire shosho, thank you tondu ogo. He mutumia twiroreire tutanarikiriria na umuthi shosho atigitwe gwake muthuri wake na ndari mukomboro atigitwo na nyumba yake no igwa nginya miaka-ini ya tene wari na kioro kia nyumba amwe turakionire oro riu wari mugunda wa inheritance ni my father-in-law wahete to ni anyendete muno so ari na indo ari na kila kindu atigirwo nakio umuthi uyu gutiri kindu na kimura komera githo wa munene watigirwo nakio gutiri ona kimwe ona kamurigiti ona gakuo he mutumia winyiteire indo kana tarareka atumia aria angi marie kana mrigi ndio ni kigo kiri kuguhuthira atarareka atumia aria angi marie ni indo ciakwa na muthuri wako kana aragithia andu thayo ni indo ni giti ugitonya kuu ni urarora ndukai kuhaka giti kiu giko na maundu maria mangi atumia aya ndi matokorite twinyiteire indo ri turona tari cio mwisho ri ukumera te ndagika igiri tu ni andu acio ngimera atiriri tu tondu kwina Ngai na ni amwitikiritie gukorwo akimenya ati riwa riri ritirathaga uri ni he hinya uri urihotithagia na uri urituritie mweri ta njata naguo utuku na muthenya taguo tondu ni cia Ngai ucio munene na cinene uguo cinene maandiko maigaga atiriri ati kiumbe riũa na mweri na njata ona cinene uguo Ngai iguru ria ciothe tondu watumire igie tuindo tutu tunini na turi atarire matukuri tigana natuo kiria Ngai akuheri maandiko maigite atiriri ati kiria kinini wina kio yani kihimberie tondu kiu nikio gigukuigana na nikio gigutuma yani ukinye kumotha maki uyu ukinye othamaki uri oki ugakorwo ati nginya meciria maku ati be at peace with everyone na peace ni riria utari kindu rahimbiria riu mani ndaigeno ni yakwa ino guo ni yakwa na muthenya uyu ungi ndwarire corona ndiraheha ndaheha riu ona ndingihota nginya kwiringa nguo ndiri undu ndirutaga na my mom ari muhoi na ari mwitigeri Ngai no hindi ria kuire ithu tondu tutionete nguo ciake cia thiini they were all there tugiciona ndoigire mangire thi witu ni mukuo angikorwo ni nguo ciake cia thiini turoya uguo indo ni ciake aturite ahithite toindo ni mutumia wikindirite mutumia mwifaciriri but when she died nguo ciake ni twacionire na nithio twacioire tugithii gucicina kuria twacicinire ate kumenya kuria ire na tuiria hithe mami witu ndangiahoire uguo atari gitambaya nginya hindi on her deathbed eraga mbugua witu mbugua oi tondu ni mukiha wa ngoro umwe watwikire riu thakame ni guitika yaitikaga na atari imwe akiri ati akamura oi mbugua na hindi yo ritho ni rigarurukite mbugua ndunyitie gitambaya tondu wendie ndakuhoya itari gitambaya na ni gukua kuire nwaigwa mukiha wa ngoro umwe ni mutwiku
tondu ngoita iria itagiriria mai ka atari kamwe gagithio gwa kigunya kinya gagituika, and she died. Uburiria ni ndakurire nguo cia ngirithi witu itari ndona mani ndicio ici na irerero ni ithuothe nginya anake ni turaciona ngiuga na mangirithi witu ni muku uguo indo cia thitigana nacio irathiriro haha mwiri uyu kiugo kia Ngai ni kiugite ugacoka kuria woimire wona gya kuria na gya kunyua igano tigana na maundu maingi. That is the one word I would say. Wow, Ngai witorogo shushu ndimwe na kiugo kia Ngai na ni nyendete ugiure Ngai ekirite thiini wake na shushu no urugame uge umuthi undurakoma gwacege ndimwitwire umenyerete kumwita na nduri ya gwacege na ndonyua gwacege niguo no tamere uri ya kiugo giki no nyua kiugo giki mundu raguthie kiugo tondu gutira haria wikaraga no ndaikaraga nja na ti kuhoya hoya goraro ona ndire ndoirirwo toria twa tikagirwo ni mbura 2008 ndire ndoirirwo na kiugo giki gitigotiganiri na kiugo giki gitindigaga na ni ndiaga na nganyua na no njuge ndia balanced diet. Amen. Tondu ndaria managu na makanjura na ndu njuke ndukanie no horo uyu ngoragwo ndi mundu muthaka na ndathimo njiragwo ndire pressure. Amen. Ndire ndakorwo na pressure na ndaimono iria ciguaga igatengera kuhanyukia tumaundu na tutu iroto mana iharaga ni itire na handu thiini wako na ni ndihithite thakame-ini ya mwathani witu Jesu Kristo na Reverend na nyumba yake na pro na andu acio angi othe ari othe mahoyaga na manaroho gwata meciria acio othe gutire kindu gikumona tondu tutikuaga ni kurwara na tutikuaga ni kuhuta na tutikuaga ni kunyota. So mwana wa Ngai ye wothe wona waikara kiugo-ini giki kia Ngai uririaga no kanyua no kehumba na nduri hindi ugakorwo njaga tondu nduri hindi ugakorwo wina thoni mbere-ini ya Ngai na nduri Psalms 37 itoranite nawe nduri wathi nyumba-ini cia thu aca heigia kuria aca ndire ndahoya uguo Ngai witu ona ciana ciakwa kuwiri they are very stable tondu ni mariaga na makanyua and you know they got sick and they got healed. Ari angi magithira akwa eri Njoki na Koi marwarire corona when it was severe andu acio makirwara makiria mathundo guo na gutiri ono mwe ndathire kuona ona ndiathire kuona mwana wa Wanjira tondu kwiragwo andu aria akuru akuma miaka 50-80 matigathi nyumba cia andu acio nyinyi. I have never gone there, but those people, they are good, they are smart, they are good looking, and mentally they are very good. Hakwa kiria ndimahoyagira God revive the genuine Holy Ghost in their hearts tondu mena roho mutheru thiini wao. Amen. Amen. Wow, turugame twikirwo rwimbo ru turuine tukihoya tondu twakinya mwisho wa ibada kakoretwo kari karugendo kuci tweke tukisimama iyo wimbo kakoretwo kari karugendo kahiu njugi ga Shushu Monica haria Ngai amutwarite tumekoje tweke wimbo turugame tukiruinaga. So kakoretwo karugendo ga Shushu akagererio kaweru-ini kahiu njugi magaikarania na muthuri agacoka agathiri wina miaka igana wi mutumia wa ndigwa 62. I'm 62 years. Kuma riria Chege ahurukire kuma 2014 up to now. Miaka igana Kevin 7. Wow. Hena new beginning. Yes. Na Shushu Ngai ni amuhete ni ako ni uratutara guku Ngai amuhete wira ukuru-ini wake ni niwe uturehagira mawaidha ya mugunda-ini wa Edeni. Na Saturday ni mukanyitania nake na Pastor Monica, na Pastor Shushu Monica na Pastor Monica Young kwambiriria thaa igiri nginya thaa inya cia utuku. Koguo ni ukaririkana kumwirorera no ririkane muthenya wa Sunday twikuria Theophilus Church Kawangware nikuo tugakorwo muthenya wa Sunday tugakorwo tugikira hema-ini ya gitungano kuo live. Koguo ni ugoka na ni njui ni tukonana na Ngai ni agagika wega ni to ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mutugi na Ngai mutheru. Rugamba Shushu toine hanini. Nigenda turete muthenya uyu ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani
ni kaya wagare twari last Sunday. Yes. Sunday no tugakorwo Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44. Amen. Stage ya Kiambu niko tugakorwo tukirehe imwe kwa imwe hema ya gitungano tugakorwo ku ginya shushu ni agakorwo ku. And thank you for all of those. Ario the comment Milka, Annie na Pastor Dan acio the kuonania uria murarumirira Ngai ni aramutugana roho mutheru. Amen. Amen. Thank you shushu kihoere andu no wagũigua kahoere na tucothiriria. Ke tucokerie Ngai ngatho. Amen. Ni twagutia muthamaki wa thamaki munene wa nene. Ukorwo ho gwaku miturire-ini itu na makiria muthenya wa umuthi ikiama kinene muno turingire ithuothe na thikiriria oneroreri muthamaki wa moyo Jehova Ngai ithe witũ wa matu-ini tweneana kũrĩ we nigetha tukwinyihirie tugwathikira tuhotithie tu tondu wi Ngai munene na wi Ngai mutugi aria mari aku nduri wa matiga kana ukamatigirira kiugo giaku kiugite wi hamwe na nginya ithiriro ria mahinda maya twagutiana twagucokeria ngatho tukiuga wira uyu Ngai ithe witũ wa matu-ini wakorwo twihokeire nie na Reverend Rachel Wangari na ni Monica Nyambura Ngai ithe witũ wa matu-ini reke umbe undu wa wega waku thiini wa ngoro cia amore yaku maria athuri maria atumia anake na iritu tuhina tuiritu ona ngenge cia tuhina tuiritu toni gukura irakura ni urutaga wira na marungo maya mothe ona gwata ngenge iria cinda-ini cia manyina macio twagutiana twagucokeria ngatho twihitha thakame-ini ya murugo mwathani witu Jesu Kristo eroreria itu othe Theophilus TV muthamaki wa moyo ona Theophilus Media Limited maundu maya me mothe Ngai ithe witu wa iguru twamakambain hamwe twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na twerigiceria na mwaki wa roho mutheru thu ndigatuone na ndigatumenye na ndigatataũkwo gitumi Ngai ithe witũ wa matu-ini kiugo giaku ni kiugite ati hindi ria yothe twahoya tutikanariganirwo ni kuhinga murango ni twekira muhaka wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo thu itikagie handu ingionera revenge ria kwa venjera miturire itu na family citu na bururi witu na thirikari itu ni tondu ni wega-ini waku na wa murugo mwathani witu Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Yes. Amurathime na amurwire tucemanie muthenya wa Sunday kuria Theophilus Church itura ria Githurai 44 nikuo tugakorwo ugoka rigi kwa ukorwo no wende tuhoe hamwe kuria andu ingi makoretwo makinjira no wende guka deliverance ni ugoka hindi muthenya wa Sunday na ni tuikaine gwika maundu mega ni ngatho muno makiria shushu ni gutumiriria hakwa ni ndathoma maiki na ndona kundu kumona ni jihagia ndera Ngai kuma umuthi ndarugama na Acts of Apostles chapter 17 verse 30 ndiroe no ndiramenya no kuma umuthi ni gwatho ni watho to ni ndarikia kumenya Ngai akurathime na ni njui no tuguthie na mbere na Ngai ngie gutwika maundu Ngai amurathime na mutikariganirwo ni undu wa muthenya wa 44 Sunday ati rucio Saturday thaa 2 nginya thaa 4 twi thiini wa mugunda-ini wa Edeni o tugithingata wega wa Ngai thiini wa ngoro citu. Amen. Amen. Torogosho na barari na mwikira ndirera ko mundu ngiri muroka mathamani muno mathameri. Oh my. No no isira muri Monica. Yeah. Okay, thank you. Ni thank you. Kahora. Muthenya munene